Kok ya twendeni. Kanitha nĩtũkũrũgama na igũrũ, tũrũgame na igũrũ tũine rwĩmbo namba 2. He nyũmba njega thĩinĩ wa andũ njega mbũthero ikara ahotithagia kũhoya ũkai tũthiĩ tũmũgathe Ngai witũ nyũmba-inĩ yake ngoro yakwa ĩkenaga mũno nĩ ũngano wa andũ ake mũthenya wa kiumia nĩ mwega ngengere gĩtana njũkĩrĩre
God is good. This is the first service. Right? Hii ndio service ya kwanza tumeona uso za watu. And we really thank God because sioni kama kuna mtu amechoreka mask ile tumevaa for a long period of time. So this issue ya mask haijasemekana kwamba COVID imeisha. But I think by God's grace Mungu ameipunguza COVID na tuko safe kwa sababu tuko na 2 vaccines and then alafu tuko na maboosters. So hata ikiwa hewani inakufa tu naturally. Amen. Na niposo naona kwamba kwa political gatherings zile ambazo zimekuwa mingi sana kungekuwa na spike, kungekuwa na lot of cases, kungekuwa na nini. So tunafuata research. So vile tumeambiwa na leaders ndio tunafuata. Na kwa hivyo still bado tu tuta maintain issue ya kuosha mikono, tuta relax kidogo kwa mambo ya kuvaa mask, but also lazima tuweze kuwa very careful kwa sababu COVID is still with us. Na Mungu ni mwaminifu kwa sababu kuna prophecy ambayo ilikuwa imeongewa sometimes back ya kwamba vile COVID ilikuja in a surprising way, ita disappear in a surprising way. Kwa hivyo tunaweza sema saizi ya kwamba kuna COVID ama hakuna, tusitukia kwamba ilienda kitambo sana, but hatujui. Kwa hivyo tunasema kwamba COVID iko nini? Iko. Tuhamwe. But it is a prophecy ya kwamba vile pandemic imekuja, Mungu ataiondoa in a surprising way ya kwamba tutaona na tutafurahia, na najua kwamba Mungu atatusaidia. Karibuni sana kwa nyumba ya Mungu. We are so sorry kwa sababu Kikuyu service ilichelewa kidogo na tulianza na Kiswahili kwa sababu anytime tukiwa na guest speaker anakuwa na a lot of time ya kupreach, ya kuteach, na kwa hivyo ninajua kwamba Mungu atatusaidia. Tuta make sure kwamba tumefanya some of the activities very haraka and then alafu sasa mhubiri apate nafasi nzuri ya kutuhubiria na tumalize service on time. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya siku hii ya leo. Asante kwa sababu ya watu wako kwa siku hii ya leo Mungu. Tunakushukuru Mungu kwa sababu umetusaidia ili ndiposa tuweze kueleweka na tuweze kurudi vile tulivyo for many years before the pandemic. Mwadhani otoigueredha kwa sababu tunajua kwamba bado tu threats ziko within us, na Mungu tunaomba kwamba Mungu by faith unatuondolea COVID once and for good. Mungu ninakushukuru kwa sababu ya wale wote wamekuja kwa nyumba yako kwa siku hii ya leo. Tunaomba kwamba Mungu wabariki tunapoanza service, tunapoendelea nao na tunapomalizia, kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Tubariki Mungu. Thank you God kwa sababu ya leadership ya PCC, cell group leaders. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya uaminifu wako Mungu. Thank you Mungu niondo wa the pastoral team ambayo imekuwa ikinisaidia kwa hii parish. Tunafanya pastoral care
tunafanya spiritual care. Na Mungu tunakushukuru kwa sababu tumekuona. Tunaomba Mungu kwa sababu ya brother Wachira ambaye Mungu amekuwa akizunguka all over the country kuhudumia watu wako. Hata kwa siku hii leo Mungu akiongea mambo ya power of sacrifice, Lord, we pray that you may inspire him like never before. Tunaomba kwamba Mungu mbariki and the daughter vile wametutembelea. Mungu ni asante. Na asante kwa sababu ile spirit ya hospitality ambayo umepatia familia za Mwimuto. Mungu utubariki Mungu wetu wa mbinguni kwa sababu ni Mungu mwaminifu, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Now, then good news apart from kuwapatia salamu ya kutoka Kasharage ambayo tulishinda last Sunday, but also good news ni kwamba tulimaliza cell group ya Rurie. Yote tumesunguka na tumemalizia. Tumpige Bwana makofi because of that. So Tuesday tutaanza Njathaini and then alafu tuende Kitwamba alafu tumalizia na ofasisi. Amen. God bless you. Mwathani agocwo. Tareke itwambe tuhurire Ngai witu ruhi nigo tukinyeria muthenya wa muthi. Ate ti thero amwe itu tuikarite tutari na mask na tutire na guoya. Na koguo ni twitikitie ati muthenya wa mithenya uhoro ucio rikorwo we thutha witu uhitukite. Kei turore mabuku-ini maitu ma mahoya karatathi namba 3. Mwathani aroikara na inywe na ikare nawe. Andu a Ngai tunganite haha umuthi tucokaniriirio ni horoho wake tukiririria kuigua kiugo giake na tugoce ritwa ritheru ria Mwathani. Tugayane uhoro wa wega wake munene na tuhoe ni undu wa mabataro ma thi yothe. Ningiri tukite tucanjamuke thiini wa wendo wake na tucoke tutumwo na thayo wake. Turi Ngai ya utonga wa ithe witu turi Ngai hamwe na Mũriũ ni undu wa kweruhio thiini wa roho tutwikite umwe. Karatathi 5. Ngumwira nama ati ni gugakorwo gikeno kinene matu-ini ni undu wa mwehia umwe wiririte kuri andu 99 athingu matari na bata wa kwirira. Tungiuga tutire na mehia ni kwihenia tukwihenia na uhoro wa manduri thiini witu. No tungiumbura mehia maitu tuherete na matu mwihokete. Ngai ni mwihokeku na ni muthingu na ni eguturekera mehia maitu. Ni undu ucio reke itumburire Ngai mehia macio maitu twinyihitie. Ithe witu wa tene na tene, owe Ngai wa aciari aitu a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene. No mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani nĩ tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma. Ngoro citũ nĩ tũhĩre mũno nĩ mũrigo wa mehia. Mwathani tũiguĩre tha nĩ twahera na ndũgatwarĩre mehia macio maitũ. Tũiyũrie gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ na ũndũ wa ũkengi wa Kristo ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ngai ũrĩa ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ akenagio nĩ mwĩhia wĩrirĩte na akamũrekera ningĩ akamwamũkĩra na akariganĩrwo nĩ mehia make mothe. Arĩa makuĩte nĩ mariũkĩte na arĩa morete nĩ monekete, na gwega na ũtugi wake gũtũũra irũmanĩrĩire na inyuĩ matukũ ma mĩoyo yanyu na nĩ mũgũtũũra nyũmba-inĩ ya Jehova matukũ matarĩ mũthia. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai ithe wa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twarũhagia na agatwĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Hakoina jubilati twihinda rĩa Lent tukuina rwimbo namba 39 nigetha tucoke tuigue ithomo rĩa mbere. Rwimbo namba 39. Mwathani aranjiĩrĩte. Mwathani aranjiĩrĩte akĩenda thiĩ ngahurũke ndĩrakorwo iteharĩirie nĩũndũ wa irĩma cia ngoro. Woi woi ngũgĩka atĩa atĩ rĩu nĩndatigwo na nĩ niĩ ũrĩa wĩraga atĩ nĩ niĩ ngatongoria. Ire ndĩimĩte ikeno cia gũkũ thĩ hĩndĩ
Tuikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere. Ithomo rĩa mbere tũkũrĩona kuma ibuku rĩa Thama mũrango wa 10 mwari wa 24 nginya 26. Nĩ page 76. Ibuku rĩa Thama mũrango wa 10 mwari wa 24 nginya wa 26. Exodus chapter 10 from verse 24 to 26. Nake Firaũni agĩĩta Musa akĩmwĩra atĩrĩ, mwĩthiĩrei mũgatungatĩre Jehova, onao andũ anyu arĩa anyinyi nĩ mathiĩ na mbũri cianyu ona ũhiũ wanyu. Icio ciki nĩ cikare gũkũ. Nake Musa akĩmwĩra atĩrĩ, aca, no rĩrĩ, onakĩo gĩa kũruta magongona no mũhaka ũtwĩtĩkĩrie hamwe na gĩa kũrutwo mahaki ma njino, nĩgetha tũkarutĩre Jehova Ngai witũ magongona. Ona ũhiũ nĩ tũgũthiĩ naguo, gũtirĩ ihũngũ ona rĩmwe rĩgũtigwo, nĩgũkorwo ũcio nĩguo ũtabatairie, nĩguo tũgatungatĩre Jehova Ngai witũ naguo. Tondũ rĩrĩ, tũtingĩmenya ona hanini kĩrĩa tũkabatario nĩkĩo tũkĩrutĩra Jehova igongona, tiga o hĩndĩ ĩrĩa tũgakorwo tũkinyĩte kuo. No rĩrĩ, ithomo ritũ rĩgũthire hau. Mwathani agocwo. Nĩ ngatho kũrĩ ithomo rĩa kerĩ tũkũrĩona thĩinĩ wa ibuku rĩa Filipi. Ibuku rĩa Filipi mũrango wa 4 kuma kamũhari ga 15 nginya ka 19. Arĩa mena ibuku rĩrĩ inene nĩ karatathi namba 1337, page 1337. Philippians chapter 4 from verse 15 to 19. Na igũthoma. Na inyuĩ Afilipi nĩ mũĩ inyuĩ nĩ atĩ hĩndĩ ĩrĩa ũhoro ũrĩa mwega kũhunjanĩrio ndoima bũrũri wa Makedonia-rĩ, gũtirĩ kanitha wagwatanĩire nani ũhoro-inĩ wa kũheana na wa kwamũkĩra, tiga o inyuĩ oiki. Tondũ ona ndĩ Thesalonike nĩ mwandũmire indo cia kũndeithia na ti rĩmwe. Na rĩrĩ, ti atĩ ngwĩrirĩria o kĩheo kĩanyu, ũrĩa ndĩriragĩria kuona
ũrĩa ndĩrĩgĩria kuona nĩ maciaro marĩa maingĩhaga ma kũmũrehere ngatho. Na rĩrĩ, indo ciothe ndĩnacio na ngakĩrĩrĩria. Nĩ njiganĩtie nĩ ũndũ nĩ nyamũkĩrĩte indo iria mwandeithĩrĩirie na Epafrodito. Nacio ihana ta mũtararĩko wa kĩndũ kĩnungĩte wega na ta igongona rĩngĩtĩrĩrĩka nĩ Ngai na rĩa kũmũkenia. Nake Ngai wakwa nĩarĩkĩragĩrĩria kũmũhe kĩrĩa o gĩothe mũngĩkorwo mwagĩte, akĩmũtanahagĩra na ũtonga wake ũrĩa wĩna Kristo Jesu kũrĩa kwĩna riri. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Rekei tũrũgame tũnyitanĩre na Kristiano thĩ yothe tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na wĩtĩkio wa atũmwo page 26. Nĩnjĩtĩkĩtie Ngai ithe mwene hinya wothe, mũmbi wa igũrũ na thĩ, na ngetĩkia Jesu Kristo mũrũ wake wa mũmwe, mwathani witũ, waciarirwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu, wagĩire ihu nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru, akĩnyarirwo hĩndĩ ya Poncio Pilato, akĩambwo mũtĩ igũrũ, agĩkua, agĩthikwo, agĩikũrũka kũrĩ arĩa akuũ. Mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ, akĩhaica igũrũ, na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe. Nĩakoima kũu oke gũkũ aciirithie arĩa memuona arĩa makuĩte. Na ningĩ njĩtĩkĩtie Roho Mũtheru, naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe, naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru, nakuo kuoherwo kwa mehia, nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ, naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na aikare nawe. Rekei tũhoe o ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesu Kristo atũrutĩte tũhoe na ũmĩrĩru. Ithe witũ Twĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, thamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we, nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ rũciũ tũigana, na ũtũhere mehia maitũ, o ta ũrĩa tũtũhagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatware magerio-inĩ, no ũtũhonokie ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ thamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo, tene na tene. Amen. Karatathi namba 321 Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku, Mwathani tongoragia president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhooto, tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete, rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ nduma ta ya gĩkuũ, tũtongoragie na thiarĩ na mũthĩgi waku, o ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho, tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ, thĩ yothe ĩroiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. O mahoya-inĩ nĩ tũkũhana ihooya rĩa mũthenya, nĩ mũthenya wa kiumia wa kerĩ hĩndĩ ya kwĩnyerekia. Karatathi namba 458 kei tũhoe. Ngai ithe mwene hinya wothe, Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ aranĩire muoyo wa tene na tene kũrĩ arĩa othe mamũrũmagĩrĩra. Tũteithie kũmenya atĩ harĩ thogora wa gũkũrũmĩrĩra, no mũno makĩria tũmenye nĩ harĩ igai inene hĩndĩ ĩrĩa tũkariũkanĩra hamwe nawe ũnene-inĩ ũrĩa ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Karatathi namba 31 article 23 tũhoe Ngai atũhe thayũ na tũhoe twĩ hamwe. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahore na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya, tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtwaũre marĩa mothe matũritũhĩire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbũrage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Karatathi namba 32 article 24 tũhoe rĩngĩ twĩ hamwe, Ngai atũhe wega wake. Ngai mwene hinya wothe, nĩ ũtũrangĩrĩte ũtukũ wothe, twahoya ũtaguo tũmenyerere mũthenya ũyũ wothe, tũma tũthiage na njĩra cia ũtheri, mĩthiĩre itũ ĩkiumbũraga ũhoro waku, na tũkĩmathaga ũthamaki waku mbere ya maũndũ marĩa mangĩ mothe, tũkĩonanagia riri waku thĩinĩ wa andũ othe, tũtongorie na ũtũme magũrũ maitũ magerere harĩa mamũrũguo Jesũ magereire, na ũtũtongoragie na njĩra ya muoyo ũtagathira, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Mwathani agocwo. Nĩ tũthiĩte wega, nĩ ngwĩta praise and worship moke matũtongorie na praises na worship, na nĩgetha tũhote
gutiriha mahoya macio mothe na ihoya rimwe. Karibuni. Oneine wendo tariatia aivi twatwendete naguo twatwikire ciana cia Ngai ni wa magegania mwathani eni utaria kere Ngai wakwa ndigekuona marudurudu eni nigetha nyone wega baba eni Babirani, ne wa wataithire Israeli
opportunity ya kutata Ngai. Basi Biblia inasema kwamba hakuna atakaye nitafuta na nikose. Ngai akatohe a gift ya praises. Ndio gata isisia Ngai na wakalead worship in a very powerful way. Kwa hivyo kwa ile njia ambayo unaweza seek Mungu. Naweza mwambia kwamba Mungu need ambayo iko zile struggles ambayo unapitia, mwambie
Mwambie Mungu unahitaji a second touch. But I just need a second touch. Inawamotorere witu, sometimes our hearts nahitaji healing. Mungu anahitaji ambayo tutakunywa na tutosheke. Available places ambayo anatuambia kwa Psalms 23 ya kwamba nitakupeleka kwa green pastures na maeme na uhoroko. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya nafasi ambayo umetupatia. Asante kwa sababu ya each and every of us. Ambayo Mungu kwa yale ambayo tumepitia in our lives, kwa yale ambayo Mungu tumekuona katika mioyo zetu, na ndio tuko na shukrani katika mioyo zetu kwa sababu umebaki ukiwa Mungu. Mungu ni asante kwa sababu ya watoto wetu kufunga shule, and especially wale ambao pia tumeona wamefanya exams na sasa wanangojea results, wale wa class 8. Na Mungu tunaomba kwa sababu ya wale wa form 4 ambaye Mungu safari imeanza kwao ya kuresol na papers na kufanya practicals. Mungu tunaomba kwa sababu ya wazazi kwa wakati huu ambayo tumbo zao ziko na maji. Mungu pray kwamba Mungu wasaidie katika jina la Yesu Kristo, na kwa ile wote ambao Mungu umetusaidia as families kumita our daily needs, kutushindania Mungu na kutulinda na kutupatia furaha. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya zile chakula umetupatia, and especially zile ambazo ziko kwa mashamba. Mungu, Biblia inasema kwamba kwa zile ndege ambayo iko hewani ambayo hazipandi na hazilimi, na Mungu you feed them, oh God, unawapatia chakula. Sema place na sisi Mungu wetu wa mbinguni kwa zile families ambazo Mungu hawana chakula, tunaomba kwamba Mungu wakumbuke wale wako na crisis ya madeni. God, tunaomba katika jina la Yesu Kristo uwasaidie kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Mungu ni asante kwa sababu ya new faces ambayo Mungu tumeona wakikuja kwa kanisa. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ile uamsho ambao umeleta katika maisha ya watu wako. Tunakushukuru Mungu kwa sababu ile network ambao umetupatia kwa wale ambao wanatuangalia online, wale wako locally na wale wako mbali, and especially wale watoto wetu ambao wako mbali, ambao wana sacrifice ku process makaratasi zao, wana sacrifice kufanya extra hours to make the ends meet. Na Mungu tunaomba kwa sababu ya zile projects wanataka kufanya hapa nyumbani na zile zinaendelea, ya kwamba Mungu wapatie watu faithful ambao watafanya hizo projects, ya kwamba pesa zao hazitaenda kwa njia ambayo haifai. Lord, we pray in the name of Jesus ya kwamba Mungu uondoe heart ya selfishness katika our families, uondoe maroho ya kujifikiria tu how to benefit, bali utusaidie kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Utubariki Mungu kwa siku hii ya leo katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Amen. Asante sana, tutampigia Bwana makofi once again. Ingojega ya kuhoya Riria njaragia nangai Riria nimo twaragera Mavataro makwa mothe Riria riothe denakeha Nyamaru Gahatoro mathenaini Yeterena moho no kia hingo jega Hiraya koho Raneriani Jaragiana Maite potwana Hirama bata Roma kwa mote Tene ona tene Hingo jega ya kohoya Rani magangoroya Wa Utamaki Kwene hinya Iguaga kegota Na Iwedaga Kwehokage Na Kwendage meteote Weigamo Koine maku Wetenele moho Iko
nanga emotwara gitama Roma kwa mote tene ona tene Inko jega ya kuhoya Neria ungenagia ngoro Iria weo menyithagia Ate we hakuhi guka Nikio neyo agakathie Nyumba-inĩ ya mũhonokia gatũngane tweterere mũhonokia hingo njega ĩrĩa ya kũhoyanĩrio niĩ njaragia na Ngai ndĩmũtwara gĩra mabataro makwa mothe tene ona tene Asante sana kwaya, asante mwalimu kwa sababu ya that very wonderful song. Na sorry niondo wa that small confusion, but my feeling yale ya kwamba wakati kwaya wana present oka gya na mweke ya ko haredia you are 10%,
tusikuambush, unatoa kwa mfuko unaweka kwa envelope ukiwa kwa njia ukikuja kwa altar, so that confusion is in good faith. Kwa hivyo Mungu awabariki sana. So leaders, next time wakati tunafanya 10%, afadhali kwaya waimbe kidogo ndio sasa mtu aweze kupata nafasi ya kujiandaa. So karibuni watu wa 10%, kwaya mtupatie hiyo wimbo, and then alafu watumishi wa Mungu wakuja wa bless the altar. Ngai mũrathimagĩra rĩo kwenda na gũtirĩ ũngĩ kũrĩa kĩũria watwakũrathima gũtirĩ ũngĩ kũrĩa kĩũria Ngai rathimo rĩngĩ Ngai wakwa Kuna mtu wote ambaye amepeana kwa PayBill kuanzia Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Tuesday tulikuwa tumewaombea. So ni person alipeana kwa PayBill, alipeana kwa PayBill na hayuko hapa, tunamkaribisha kuja ili ndipo tuweze kukuombea pia wakati ambapo tunaombea wengine. Ni wale ambao wanatuangalia online, I want you to do something in faith. Ya kwamba you stretch your hands na uweze kuinua mkono wako wakati ambapo tunakuombea in the comfort of your home. Labda pengine uko kazini, labda uko kwa safari na unatuangalia by phone. You just touch your heart with your left hand, alafu mkono wa right unainua ukipokea blessings through your screen. Na wala ambao kwa hapa kwa altar tumurutaka kishujiki ya kiumunyondo wa moya hoke kuu kumtolea Mungu sehemu ile ambayo Mungu ameweza kuwapatia au kitumainia kwamba that is an element ya kunangai ya kwamba utamtolea Mungu ili ndivasa akubless. You know what? Mungu ashakubless. Unatoa 10% ili ndivasa Mungu akuheal. You know what? Mungu ashakuheal. Unatoa 10% ili Mungu akupatie peace in your life. You know what? Mungu ashakupatia peace. Ni sisi watumishi wa Mungu tukiwa pastoral team tunakuja tu ili ndipasa tu confirm zile blessings ambayo Mungu ashafanya in your life. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunaomba Mungu kwa sababu ya hawa watumishi wako ambayo wamekutolea sehemu ya 10 kwa zile matoleo na kwa zile resources ambayo umewapatia this week, oh God. Tunaomba Mungu kwa sababu ya wale wako hapa kwa altar, na tunaomba Mungu kwa sababu ya wale angalia online, God, ambayo wamesupport this ministry ambayo Mungu umetupatia. Mungu ni asante kwa sababu ya ile commitment wa Kristo wa hii kanisa wanakuoga nayo kuirutira na kunyitirira wira wangai na kuendangai na kurutengesia oni ndo kurubirira ngai. Mwathani twahoya negatha umarathime. Mungu tunajua kwamba Mungu utaondoa kiboko ile ambayo inatufuataga ya uchungu ya kusumbuka kwa miili kupitia kwa magonjwa na stress na depression. God, I pray in the name of ya kwamba Mungu tuondolee kwa sababu ni Mungu mwaminifu. Na ili ndipasa Mungu tutuike motivated ya kurutewero waku ni ndo wa Yesu Kristo mwathani wetu. Amen. Amen. God bless you. Nitireke hano gekeno inana tairema itenyenyekaga tondo nemona Kudini waretari adifo Indakora Wakati murenge Tanumeri Ika Kakoma kwa
anniversaries na birthdays. Tuko na anniversaries na birthday. Our small daughter alikuwa na birthday yake, tutamwombea. And then alafu nikamaliza kaiga atamwombea, akaniambia na yeye ako na anniversary, na kwa hivyo tutaombewa na wakashohi anniversary na birthdays, people wakuje, alafu ndipo tuweze kuombewa na RZ atufungulia mlango ndio tuweze kutoka twende the other side. Happy birthday to you, happy birthday to you, happy birthday dear Christian, happy birthday to you, happy anniversary to you, happy anniversary to you, happy anniversary dear Christian, happy anniversary to you, happy anniversary to you, happy anniversary to you, happy anniversary dear Christian, happy anniversary to you. Mwathani Ngai mwenenya wothe ithe witũ wa igũrũ, kũnyiha tũranyiho hau nyarĩrĩ-inĩ ciaku awa mũthingu, tũgĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa andũ aya baba me kĩgongona-inĩ awa mũthingu. Aya Jehova Ngai maikarĩte mĩaka magatara nginya magakinyia mũthenya wa ũmũthĩ magĩ-celebrate birthday ciao mũthamaki mwega. Awa mũthingu haha ona twĩna mwana mũnyinyi wa mĩaka ĩtatũ ela. Jehova Ngai mũrũguo Jesu Kristo akũrire akĩneneha akĩũhĩgaga akĩendagwo nĩ Ngai ona andũ mũthamaki mwega. Na nĩkĩo twatega mwana ũyũ moko-inĩ maku awa mũthingu wa ndungata ĩno yaku, na nĩgetha onake akũre akĩendagwo nĩ Ngai na andũ ona akĩũhĩgaga mũthamaki mwega. Twamũneana nĩ ũndũ baba indo ciothe iria irĩbataranagia nĩ ũndũ wa mwana ũyũ. Awa mũthingu ũciheanage nĩ ũndũ wĩ Ngai mwega na wĩ Ngai mũthingu na nĩ ũheanaga awa mũthingu. Jehova Ngai twĩna andũ agima twĩnao haha mũthamaki mwega. Jehova mĩaka yao nĩ mĩingĩ baba ĩrĩa mathiangĩte. Twagũthaitha baba ũmakũmire cianangi iria ingĩkorwo Jehova Ngai cianangaga indo ciao mũthamaki. Twahoya ihinda-inĩ rĩrĩ atĩ indo iria mangĩnyita na moko mao ituĩke cia kĩrathimo mũthamaki, marathimage mahinda mothe makiumagara na magĩcoka na mũciĩ. Baba mwega ona mũirĩtu ũyũ ũrĩ haha Ngai onake na mĩaka yake kĩrũndũ enayo mũthamaki, nĩ tũramũhoya onake ũkamũhe mũciĩ o ta aya angĩ twĩna wagima me haha Ngai. Mũririkane Ngai witũ nĩgetha agĩe na mwendwa wake kuona ero nake mũthamaki mwega. Nĩ tũkũmũhoera nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩake atuĩke athi Marinathi High School mũthamaki mwega, ona agathiĩ nginya university mũthamaki, na marigĩrĩrio-inĩ Jehova Ngai ũkamũhe mũciĩ wĩna kĩrathimo, na nĩgetha Jehova Ngai agatũra agathaga atĩ ti-itherũ baba wao arĩ ndungata yatungataga andũ angĩ na we nĩ ũmeonekanĩire. Wa mũthingu nĩ tũragũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa Stephen Kaigai mena mũtumia wake Ngai, nĩ ũndũ ti-itherũ nĩ ũkoretwo wĩ kĩrathimo igũrũ rĩao Ngai witũ kuma hĩndĩ ĩrĩa mahikanirie. Kwĩna irĩma kwĩna mĩikũrũko Jehova Ngai nĩ ũkoretwo ũmanyitĩte guoko mũthamaki mwega. Mũthenya wa ũmũthĩ mara-celebrate gũkinyia mĩaka 33 kuma hĩndĩ ĩrĩa maikarire nyũmba yao mũthamaki mwega. Baba mwega nĩ tũrakũhoya Jehova igũrũ rĩao, na nĩgetha wĩtĩkĩre gũikara ũgĩtwaranaga nao mahinda me mothe, gwĩ kwega gwĩ kũũru gwĩ kũritũ Ngai. Jehova Ngai tũrahoya nĩ nĩndĩ cia Roho Mũtheru gicagĩrie mahinda marĩ mothe, ona ciana ciao iria ona cio ũmathanagĩre arĩ we Ngai, nĩ ũndũ ti-itherũ matingĩhota Mwathani. Nĩ wega nĩ ũndũ ti-itherũ Stephen nĩ ahonokete mĩaka mĩingĩ Ngai, arĩ o mwanake ona ũgĩkamũhe mũciĩ Jehova Ngai no ete. Baba mwega twagũthaitha ũmũtũrie wega-inĩ waku Mwathani,
na rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ ayothe nĩ twamaneana guoko-inĩ gwaku wĩtĩkĩre gũtwarana nao Baba kũmahe thayũ wa ngoro na wa meciria wa mũthingu na nĩgetha hingo ciothe Baba matũũre makũgocaga na makwendete na nĩ thĩinĩ wa Kristo mwathani witũ twahoya twĩtĩkia ona twacokia ngatho. Amen. Kwanderera thĩna gĩkeno tuge mwathani nĩ ũndarutĩte ndataga irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Kwanderera thĩna gĩkeno tuge mwathani nĩ ũndarutĩte ndataga irathimo ciakwa ũtambũrũkĩtie moko igũrũ rĩakwa. Bwana sifiwe. Tumeendelea vizuri. Wale guest ambayo watasimama siku hii ya leo, mnajua kwamba last month tuliweza kuwaombea wale ambayo walisimama last month, na kwa hivyo wale ambayo wanasimama siku hii ya leo watasimama, alafu niwaombee pahali walipo, and then alafu watafanya contribution na cell group. Vile church warden ameweza kunihint ya kwamba hivyo ndio wazee wa kanisa wameguide, ili ndipo sasa iweze kuwa na very good direction. Kwa hivyo nitawaombea tu, and then alafu maybe church warden utapeana what umeweza kunitajia ndio watu waweze kushika vizuri. Guest wasimame, alafu niwaombe. Guest, naona msianangu, naona my sister there, naona Maina. Any other guest? Okay, my leader John, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Nothing, so my guest. Ama sikushika. Okay, good. Asante wanyedi, tuombe. Mungu tunakushukuru kwa sababu ya hawa watu wako ambayo siku hii leo wao ndio wanakuja kusupport siku ya Vikas Day. We pray God ya kwamba Mungu wabarikiwe pamoja na wao, Mungu wetu wa mbinguni, na zile resources ambayo Mungu amewapatia. We pray God Almighty ya kwamba Mungu uweze kuzibariki. Na Mungu kwa sababu ya that faith ambayo amechukua step of faith, ili ndiposa Mungu aweze kujipanga kwa sababu ya kufanikiwa kwa siku hii leo. Mungu tunaomba kwamba Mungu wabariki. Na hiyo sacrifice ambayo wamefanya, mwadhani twahoya negetha umaririkane wakati ambapo wanakuhitaji zaidi, katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Asante, tuwapigie hao wageni makofi. Church warden wakati anakuja, sijui kama tuko na wageni ambao wamekuja kututembelea leo apart from the guest speaker. Kuna any other visitor ambao amekuja mara yako ya kwanza kusoma St. John's? Okay, asante. Baba Iva. Murega kani. Murega kanitha. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Nĩ ũndũ wa mũhunjia witũ mũgeni, nĩ ngwenda kwĩgweta rĩtwa. Njuge njĩtagwo Daniel Kamau, na nĩ niĩ church warden currently. Ũmũthĩ nĩ Vikas Day, mũthenya twendete mũno, na mũthenya ũkoragwo ũrũgamĩtie kanitha ũyũ na njĩra nene mũno, tondũ kĩrĩa mũtũheaga mũthenya wa Vikas Day, na mũririkane Vikas Day nĩ ikoragwo na karũgano karaihu, tondũ mũkũririkana noyo yatũteithirie gwaka Macedonia, na kĩrĩa gĩatũmire tũcarie rĩtwa Macedonia nĩ mũkũririkana, tondũ andũ arĩa a kanitha ũcio wa Macedonia ũngĩthoma kĩrĩkanĩro-inĩ nĩ ũkũririkana nĩ marĩ na maũndũ mao ma mwanya mũno, tondũ maheanaga ona matarĩ, mathaithanaga marekwo marute, maheanaga ona rĩrĩa gũtagĩrĩire. Na spirit ĩyo noyo tũkoretwo nayo gũkũ St. John's, na nĩtũracokia ngatho mũno nĩ ũndũ wa andũ arĩa meyandĩkithĩtie, onakorwo ti ũmũthĩ, mweri ũcio ũngĩ.
mukoretwo mutunyitĩrĩire mũno na Vicar's Day. Mbere ya gwĩta ageni nĩ ngwenda kũmũhe mũtaratara atĩ ũmũthĩ tũkũruta na matũra, na ũmũthĩ kũringana na register itũ ona ũrĩa twamwĩrire Sunday twĩna ageni 7. Koguo na matũra maitũ no mau 6. Koguo o mũgeni oka arĩtwĩtagia na itũra. Koguo mũgeni wa mbere egũka netie Gathangari, mũgeni wa kerĩ oke netie Rũriĩ, mũgeni wa gatatũ etie Njathainĩ, wa kana etie Gĩtuamba, ũcio ũngĩ etie Overseas, na tuthiĩte ũguo. Twambĩrĩrie na mũgeni wa mbere, na no wega kũgweta hĩndĩ ĩyo ĩngĩ February nĩ mwatwĩkire wega mũno, tondũ nĩ twahotire kũngania 120 ciatigaririe hani ikinya 120 last month, na kwarĩ ageni 3. Nĩ ngatho tũramũcokeria. Mũgeni wa mbere ndiũĩ kana nĩ wega twanjie na John. Muriega. Nĩ ndetwo John na ngwenda gwĩta PCC kana athuri a kanitha nĩgetha marehe gĩcunjĩ kĩao o ndagĩka ĩno haraka nĩ tondũ mahinda nĩ mathiĩte mũno. Koguo athuri a kanitha rũgamai, ũrĩa twĩkaga mũbange kamũhari haha, tũthiĩte o ta ũrĩa Ngai egũtũhotithia. Cona ithe wa Gachiri, ithe wa Gachiri niwe watongoria. Asante sana gaitwo muhure ruhe ithimwe. So nĩ Sam Kibara treasurer, ithe wa Kamau, RZ vice chair, church warden, people's warden, Vicar's warden, Kabuthia Mohu, Baba Wamboi, Mothers Union, Jen Gashohe, Dr. Anita Washiko, Lady Grace, asante sana. Thank you so much Kaigai. Mrs. Kambo, God bless you so much. Na mutirahurira PCC rohe ginya nari kamuramaka. Aya he mundu ungi wa PCC muthuri wa kanitha watigara. Koguo PCC mahana uguo vice chair. Thank you so much. Na niĩ ciakwa. Hurirai rĩrinda witũ rũhĩ. Nĩ atũhe ciringi 5,000 ciĩ harĩa paybill-inĩ. Asante sana. Mũgeni ũcio ũngĩ reke twambĩrĩre Kama. Mũrĩega kanitha. Mbai mwĩkĩo. Kayu karuheni. Karuheni. Thank you John. Kau nĩ karuheni gaku. Ndona njĩra ngwĩtia ũũ no ngwĩcia ngwĩtia kũrĩa gwitũ mũciĩ. Njĩtie Njathainĩ. Tondũ kũrĩa itũra ritũ rĩgĩkorwo rĩrĩ nene. Tanyinĩrai Njathainĩ magĩũka. Tondũ Njathainĩ nĩ andũ mendaga kĩrĩa gũthaithwo. Rwĩmbo nĩ tondũ wa kĩrĩa andũ a Njathainĩ mambie gũka. Njathainĩ mũngĩrĩ haha. Ũkainyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani. Ũkainyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani. Nĩ atwendete atũrathima. Nĩ tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩ atwendete atũrathima. Nĩ tũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩatũhete kĩheo kĩa muoyo thengio kũrĩ Mwathani. Nĩatũhete kĩheo kĩa muoyo thengio kũrĩ Mwathani. Nĩ atwendete atũrathima. Nĩ tũkĩmũcokeria
mũcokerie ngatho twĩna gĩkeno nĩ atwendete ngatũrathima nĩ tũkĩmũcokerie ngatho twĩna gĩkeno nĩ atũhete ũgima wa mwĩrĩ thengio kũrĩ Mwathani nĩ atũhete ũgima wa mwĩrĩ thengio kũrĩ Mwathani nĩ atwendete ngatũrathima nĩ tũkĩmũcokerie ngatho twĩna gĩkeno. Ndona ta njatha-inĩ yathira na ngĩta mũgeni ũcio ũngĩ ndona Church wa Dentora rĩu ndarigwo hau ngĩta mũgeni ũcio ũngĩ Maina wa Njonjo nĩ atũhe ciringi 10,000 mũhũrĩrei rũhĩ. Mũthuri ũcio nĩwe ũratuĩkire chairman wa Kama na nĩ mũkũmenya nĩ tũkoretwo tũtekũgweta kiugo kĩu gũkũ for some time na nĩ wega tũmũ-support na njĩra nene, atumia, athuri, andũ othe tũ-support Maina. Mũgeni witũ wa gatatũ ndĩrenda gwĩta Msenangu, mũhũri witũ wa mbica Woma nĩwe tũrenda oke. Katuĩkire cai. Ndamũrĩega maũndũ maya ndimenyerete mũno no nĩ ngwĩta andũ a Rũriĩ on my behalf mũndũ wothe wa Rũriĩ nĩ oke ndarũgama nĩ ũndũ wa Rũriĩ nĩ moke nĩndienda kũgweta ũke nĩ atũhete thayũ mĩciĩ-inĩ thengio kũrĩ Mwathani nĩ atũhete thayũ mĩciĩ-inĩ thengio kũrĩ Mwathani nĩ atwendete ngatũrathima nĩ tũkĩmũcokerie ngatho twĩna gĩkeno nĩ atwendete ngatũrathima nĩ tũkĩmũcokerie ngatho twĩna gĩkeno nĩ atwehereirie mogwati mothe thengio kũrĩ Mwathani nĩ atwehereirie mogwati mothe thengio kũrĩ Mwathani nĩ atwendete nĩ tũkĩmũcokerie ngatho twĩna gĩkeno. On behalf ya gĩkundi gitũ twĩna ciringi 16,000. Wow. Ũrĩrai Msenangu rũhĩ ciringi 16,000. Asante sana. Mũgeni ũcio ũngĩ nĩ Jeni Wanjikũ. Aroiga ngurubu-inĩ ĩyo ya Msenangu. Asante sana 16,000. Mũgeni ũcio ũngĩ nĩ Zipora Kĩerie, nĩ mwarimũ wa Sunday school na arabu twathomaga nake kĩrathi kĩmwe primary school. I'm equally old, ona ndĩ wa tene. Nĩ classmate wakwa na nĩ twacindanaga. Ndĩna ngatho nyingĩ ndũgamĩte mbere yanyu ta mwarimũ wa Sunday school nĩ ũrĩa mũtũheaga ciana na namba nene na igoka tene ona cigatũ challenge tũgacikora ikinyĩte. Ngai nĩ mwega rĩu koguo haha ndoka gwĩta andũ a Gĩtuamba. Andũ a Gĩtuamba please ũkai na mũke na ihenya.
Niatuhumbĩte na riri wake thengio kũrĩ Mwathani. Niatuhumbĩte na riri wake thengio kũrĩ Mwathani. Nĩatwendete gatũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩatwendete gatũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩatwendete gatũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Tengio mũno tata. Asante sana. Mũtumia ũcio mwarimu wa Sunday school, a former classmate, nĩ atuhe ciringi 7,000. Mũhũrĩre irohe. Asante sana. Mũgeni ũcio ũngĩ nĩ mũtumia mũĩ wĩho ũcipaicaga rwĩmbo rwa kwaya na njĩra nene mũno, etagwo Wakaro. Nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩatwendete gatũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Ndonoiga ndireti yao na nĩ thengio nĩ tondũ wa recommendation yaku. Hope twakinya igũrũ magũtirĩ na ũndũ ũngĩ tũgĩkaga no kũinĩra Mwathani. Nĩtiguo, that something is inside me, kũinĩra Ngai wakwa tondũ nĩ anjĩkĩte maũndũ mega. Wanjĩra ndireti yao overseas mũtiũke. Aya, overseas mũtiũke. Ũkai. Ũkai inyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani. Ũkai inyuothe hamwe tuge thengio kũrĩ Mwathani. Nĩatwendete gatũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩatwendete nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩatũhete kĩheo kĩa muoyo thengio kũrĩ Mwathani. Nĩatũhete kĩheo kĩa muoyo thengio kũrĩ Mwathani. Nĩatwendete gatũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Nĩatwendete gatũrathima, nĩtũkĩmũcokeria ngatho twĩna gĩkeno. Mũkwaya ũcio Wakaro ainĩte mĩaka mĩingĩ mũno. Niĩ kuma ndĩ mũnyinyi ndĩmũĩ nginya kĩbĩcĩku. Ũguo nĩ mũndũ ndĩrona agĩkũra. Na nĩ thengio mũno nĩ ũndũ wa ũrĩa ũgemagia rwĩmbo rwa kwaya. Nĩ atũhe ciringi 6,000. Asanteni sana. Thengio mũno. Wairumbe. Mũgeni ũcio ũngĩ. Sorry, Anderson Kamau. Anderson? He mũndũ ĩna riboti ya Anderson? He mũndũ ũtarũgamĩte? Please. Kwĩhokeka. He mũndũ watigwo? Thengio mũno. Asanteni sana. No toguo twaria, ithuĩ no mũhaka tũthiĩ na mbere na gũsupport. Rĩu nĩkĩo ngũragia Anderson Kamau etie Gathangari. Rĩu ngwĩciragia hihi nĩ tũrĩkirie. Mũgeni ũcio mariganĩtie na Msenangu. Okay. Clarification,
moi maingĩ nĩkĩo marutire mbaca ĩmwe. Kahoro ũkawĩtie Gathangari. Ndĩhokete Ngai ũtahotagwo hinya wake mwenyenyagia irĩma ũcio nĩwe ngũtũra ngataga. Koya katwitie Gathangari rĩu. Gathangari ũkai na ihenya mũtiohaga tũrore mathaa. Gathangari mũtakĩohaga. Haya, what's happening? Nejua jina Gachiri ndangĩndeti down. Wakabetu, asante sana. Jina wa Gachiri, asante sana. Mama Karaoke, asante sana. Kim, asante sana. Thank you very much. Maina, jina wa Kabetu, asante sana. Wagithuku, Wanganga, asante sana. Mzee, asante sana. Asante sana. Wajoroge, thank you very much. Hiyo hai mutike hiuhe ane mogeragia mutiohaga kana itura ria rikuhiriithie Gathangari no riuke mundu ungi no okay-ini rito ni ngurutite na PCC tigeciria ndiramuhe kindu no hatikiri thina. Thank you very much, sir. Ukikoma kindu no wongerere nĩũndũ thank you so much. Walira nake nĩ atũmana 1000. Asante sana. Thank you. Asante sana Bwana Kahoro. Mũtungatĩri ũngĩhe ndagĩka igĩrĩ no tũrĩkĩrĩrie. Ngwendaga kũmũririkania nĩ mwaririkana nĩ twerutĩire na tũkiuga nĩ tũkũgũra buroti ya gwaka Macedonia 2. Na tondũ he kamĩtĩ yathurirwo nĩ mũtungatĩri ĩrĩa ĩrũmbũyanagia na ũhoro ũcio, ngũragia tũmahe ndagĩka igĩrĩ tu matũ update ũrĩa marenda na ithuĩ na harĩa makinyĩtie. Ithe wa Kamau ngwĩciria nĩwe chairman wa timu ĩyo, please come. Mũrĩega kanitha ithuĩ tũ niĩ na kamĩtĩ yakwa ya development nĩ tũikarĩte thĩ na tũkabangĩrĩra ũhoro wa harambĩ ĩyo ya mweri 8 wa Mĩĩ. O tũrĩa tũigire harambĩ ĩyo rita rĩrĩ gũkorwo kĩ-family. Harambĩ twĩkĩte igĩrĩ na ciũnganĩtie milioni 1.300. Harambĩ ĩno tũrenda gwĩka ĩno ya kĩ-family ya mweri 8 wa Mĩĩ tũramĩrongoreria gũkongania milioni 3 na twĩna ma atĩ milioni icio 3 nĩ tũgaciona kuma kũrĩ inyuĩ tondũ twandĩkĩte list ya family na mwĩmuto saci ĩno itũ ĩrarĩ na family list ya mbere ya twathondekire ya family yarĩ na andũ 251 family 251 no nderirwo ningĩ review tondũ list ĩyo ya included family ya senior citizen tukĩrwo cia family icio andũ arĩa methe wa senior citizen ciana ciake ona cio tũciandĩke tondũ ciĩna ciana ciake kũndũ ũcio list twarĩkia kũmĩthondeka tũracokire kuona list ĩyo ĩna family 306 na family icio 306 tũreciria hihi o family mbeca iria twĩkĩte atĩ nyinyi mũno tũrategemea kuma kũrĩ yo nĩ 10,000 o family 10,000 kũndũ ũcio ũngĩka ithabu nĩ kuona at least ithabu ritũ rĩtiũrĩte
nĩ tũkũmwandĩkĩra marũa twarĩtĩra mũtungatĩri nĩ tũkamũhe marũa na nĩ mekũdistributwo kiumia gĩkĩ kĩa bamĩrĩ nĩgetha mwĩka bamĩrĩ mũcokanĩre kidogo nĩgetha muone o mũndũ ekũruta mbeca cigana na haha nĩ hega tondũ he andũ matakorwo hĩndĩ twĩna harambĩ matanyitĩkaga andũ a Gĩthũngũ na andũ a Gĩthũngũ mũmenya nĩo mena mbeca iria nyingĩ tondũ nĩ ciana citũ rĩu tũmarũa tũu tũkũmũrehera nĩgetha mwĩ bamĩrĩ mũgacokanĩrĩra acio ciana ciaku mũndũ nĩ ekũruta 500 kana 1000 na tũkona nĩ kuoneka haraka mũno o hau ũguo thĩinĩ wa hĩndĩ ĩyo Mei ĩyo mweri 8 mweri 7 nĩgetha tũgĩũka mweri 8 andũ a Sunday school nĩ moigire nĩ megũtũteithĩrĩria onao nĩgetha mongerere thĩinĩ wa kĩgĩna kĩu na waria agĩtwĩra atĩ nĩ makagĩa na walk ĩyo ngwĩciria nĩ tũkũmĩsupport mũno tondũ onao mena target yao ĩrĩa marenda gũikĩrĩria thĩinĩ wa ũhoro ũcio wa kũgũra plot ũndũ ũcio niĩ ndĩrona ndĩna ma atĩ mũtigũtũrekereria maũndũ maya mothe tũreka ũguo tondũ tũigire kanitha-inĩ itũ na nĩ mwakĩigua hĩndĩ ĩno ya covid kĩndũ kĩrĩa gĩtũteithĩrĩirie mũno nĩ Macedonia na mũhothi ũrĩa tũhotaga kũngania haha okorwo tũtiekire Macedonia na tũcokerie andũ acio marĩ na woni ũcio wa mbere nĩ tũngĩkoretwo twĩna gĩthĩna kwa ũndũ ũcio ngũkĩmũhoya mwanyita marũa macio mũgĩikare thĩ ona inyuĩ mũcokanĩrĩre na nĩma ngwĩciria nĩ tũkorwo mbeca icio milioni 3 asante sana. Thank you mũno ithe wa Kamau. Thank you mũno nĩ ũndũ wa hau twakinya niĩ no ndĩmũhoeire Ngai amũhe thayũ na amũhe ũhoro ũcio wa gũthiĩ na mbere na makĩria moguo amũhingĩrie wendo wa ngoro cianyu. Asanteni sana. Thank you muno ithe wa Iva ona ciothe maruta indo aromũhe kĩndũ na kĩngĩ nawe waigua 10,000 hihi wa maka tiga kũmaka gũtirĩ ũkĩaga takĩ torĩ ũngĩ no gũkie na Ngai akorwo akũhete icio tondũ nĩ Ngai mũtana na nĩ aheanaga rĩu mahinda maya namo nĩ tũrute mũhothi wa kwĩyendera na tũkũgoca Mwathani na rwĩmbo 321 321 ũkani endi Ngai Ukani endi Ngai moke henete toine nyimbo cia gĩkeno toine nyimbo cia gĩkeno cia kũgatha Ngai cia kũgatha Ngai tũrorete gwake mũciĩ mwega wa gĩgo rone kwato angatiti mboca mũthaka wa Ngai tigana na andũ acio matainagĩra Ngai no ciana cia Ngai nĩcio no ciana cia Ngai nĩcio imoku magia thĩ imoku magia thĩ tũrorete gwake mũciĩ mwega wa igũrũ nĩ kwato angatiti mboca mũthaka wa Ngai ona tũtakinyĩte bũrũri ũcio wa Ngai irathimo nĩ tuonaga irathimo nĩ tuonaga ciumĩte igũrũ kũndũ
Mwathani amukira indo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku cigĩthiĩ wĩra-inĩ ũrĩa ũgũcitũma Mwathani, twahoya ũcitũme ũcithiĩ o ta ũrĩa ũgũciatha. Nĩ thengio Mwathani nĩ ũndũ wa mawĩra marĩa mothe marutĩkĩte nĩgetha ndungata ciaku cione gĩa gũkũrehere nyũmba-inĩ yaku. Twahoya ũtuĩke wa kũrathima mawĩra mau Mwathani, me ma mĩhĩrĩga yothe, tuĩke wa kũmarathima thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai, nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Amen. Ihinda nĩ ikinyu, Shaitani na andũ ake mahũrane na andũ arĩa atheru, tigai gũcoka, ndũgakame toro, garohuka narua, gacoka nĩũgũkonererwo nĩ mũthĩ wa cira. Ciana cia Zebedi nĩ hamwe na arutwo na Jesũ mũgũnda-inĩ merirwo mehũge, ndũgakome toro, garohuka narua, gacoka nĩũgũkonererwo nĩ mũthĩ wa cira. Mwathani, rĩu nĩ ihoya ritũ na wendi witũ, tũtingĩenda Mwathani gũcũnga, tũtingĩenda gũkoma, nĩ tũĩ arĩa makomire thutha wa kũhanda ngano makorire itindiĩ. Tũtingĩenda gũcũnga tondũ we tũtũkĩtie ndũcũngaga na ndũhĩtagwo nĩ toro. Ĩkĩra Mwathani gũtũiga twĩiguĩte thĩinĩ wa kĩroho, nĩgetha marĩa mothe Mwathani marekĩka tũgakoragwo tũkĩmamenya. Tũkĩte thĩinĩ wa nyũmba yaku gũkũgoca, gũkũthathaiya, gũkwambararia, kũruta magongona maitũ, ona kũgwatanĩra ũmwe na ũrĩa ũngĩ, tũgĩcaria kĩrathimo gĩaku Ngai. Ĩkĩra Mwathani mahinda maya makinya, nĩgetha ũtwarĩre metha. Ĩkĩra Jehova Ngai tũrĩanĩre, maroho maitũ magunĩke, tũgĩe na bũthi wa kiugo gĩaku thĩinĩ wa ngoro citũ. Ĩkĩra gũtũhingũra maitho, tũhingũre matũ, tũhingũre meciria, nĩgetha marĩa ũgũtwarĩria ũmũthĩ, Jehova Ngai twĩonere riri waku, tũigue hinya waku na tũtaũkwo nĩ wendi waku, thĩinĩ wa Kristo Jesũ twahoya, ona ningĩ twetĩkia. Amen. No tũikare thĩ. St. John's na kũmũgeithia na ngeithi cia wendo wa Mwathani mũrĩega. Nĩ rita rĩa mbere kũhunjia thĩinĩ wa Sunday service gũkũ St. John's, no service icio ingĩ nĩ njũkĩte nyingĩ nginya makurusedi from 20 years ago, no ndĩragĩũkĩte gĩthomo gĩgĩũkagwo Tuesday, nĩnjũkĩte mweri mũgima, nĩnjũkĩte hĩndĩ ĩmwe kwaria na teens, na koguo ndirĩ mũgeni St. John's, no ngorwo ndĩ mũgeni thĩinĩ wa Sunday service, na nĩ ndakena nĩ kuona ũrĩa mũtungataga Ngai mwĩrutĩire, na ũrĩa mwĩna wendo, na ũrĩa mwĩ thĩinĩ wa ngwatanĩro. Paulo arora kanitha amerire ngwatanĩro ĩrotũũra. Mwathani arogocwo. Tũtũũrie ngwatanĩro tondũ ũguo nĩguo Ngai endete. Njĩtagwo Joseph Wachira, nyumĩte Achidikona rĩa Limuru, parish ĩtagwo Shinyanga. Kũu nĩkuo tũtungatagwo na bamĩrĩ yakwa, na niĩ ndĩ mũcirika wa kanitha ta ingĩ anyu, no Mwathani akahe ũtugi ũkaingĩha, ngoima nja ya parish, ngoima nja ya diocese, rĩu thiaga diocese ciothe ngĩrutanaga kiugo kĩa Ngai, na ũguo nĩguo ngoretwo ngĩka kwa mĩaka 15 rĩu, ndĩna kĩrathimo nginya kĩa bishofu na gĩatungatĩri arĩa othe marĩ igũrũ rĩakwa, nĩmahete kĩrathimo na ngĩmera manjĩtĩkĩrie njĩkage ũguo, itarĩ kũrĩhwo ndĩhagwo nĩ kanitha, itarĩ mũcara-inĩ, ndĩ ũtungata-inĩ ũcio mũingĩ wa Ngai, wega wake ũkanjigana. Praise be to God. Achidikona rĩno ndirĩ mũgeni, Achidikona wanyu nĩ mũrata wakwa mũno, kabete nĩ hunjĩtie mũno na makanitha maingĩ gũkũ maraitathiĩte, ngwĩciria ti makinyu 10 maraitathiĩte ma Achidikona rĩno, na nĩ ngĩkenete nĩ gũkorwo na ndĩrarĩ
haha moimire kĩbĩci kũndarĩ kuo thikũ ithatũ kwa area dean na tũrakĩgĩa na revival cirarĩ cia hinya mũno na tũrona ũrĩa Ngai agĩkaga kũrĩ andũ ake. Nĩngenete mũno nĩ kũheo mweke ũyũ nĩ mũtungatĩri nĩgetha njũke tũgayane kiugo kĩa Ngai mũthenya wa ũmũthĩ. Kũrĩa guothe thiaga service ta ici, thiaga seminar cia atumia, thiaga seminar cia athuri, thiaga seminar cia atongoria kanitha. Maũndũ macio mothe nĩmo Mwathani andeithĩtie gwĩka na ndĩmekaga ũguo ndĩ mũhonoku, ndĩmekaga ũguo ndĩhokete Ngai. Kĩrĩa kĩndũragia gũkũ kwa Ngai, hitho no ĩmwe nĩ kũnyiha. Mwathani arogocwo. Hitho nĩ kũnyiha. Humility is the secret. Na njĩraga andũ kamũtĩ karĩa karĩ na Musa karekio thĩ gatuĩkire nyoka, na waragũri a Misiri marekia mĩtĩ yao nao yatuĩkire o nyoka, no kamũtĩ ka Musa gakĩmeria nyoka icio ingĩ ciothe. Mwathani arogocwo. Ũrĩa gekire gatianorire. Haleluya. Gatiatunguhire. Gaikarire ũrĩa gekire atĩa? O ũrĩa karĩ. Onawe Ngai akũhũthĩra na Ngai atũma wĩke ũndũ mũna, tigaga kũnora. Tondũ thĩna witũ nĩ kũnora. Wona weka ũndũ ũkanora. Haleluya. Ikara ũrĩ o ũguo wĩnyihĩtie nĩgetha Ngai akũnyite rĩngĩ. Njĩraga andũ korwo kamũtĩ kau nĩ kanorire kaigane mũgogo, gatingĩathondekire njĩra Red Sea. Kamũtĩ kau gatingĩaikirio mara maĩ magĩe cama. Kamũtĩ kau gatingĩagũthira ihiga riume maĩ. Kwĩna wĩra mũingĩ mũno mbere yaku, ĩtĩkagĩra kũnyiha nake Ngai agagũtũgagĩria. Praise be to God. Nĩ njũkire na kairĩtu gaitũ tũiga acio angĩ magĩthome kwao nĩgetha maine kwaya. Rĩu ũka nĩgetha ũgeithie andũ. Ngũmwĩte ageithie andũ na Gĩkũyũ, anjĩra nĩ ekũremwo. Rĩu gĩũke ũgeithie andũ na kĩrĩa ũkũhota. Praise God. I'm Tirian Washira. I love God and I'm happy to be here with you. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Oh no, ageria ni ukuria gisoseji. Praise be to God. Ndimwiraga mahali unaniagusha na kwambia. Hallelujah. So nigekenete nĩ ũndũ wa Mwathani gũtwĩtĩkĩria gũka gũkũ, na maita maingĩ nĩ nyendete kwĩra andũ kaũndũ gaka. Kĩrĩa naguo Mwathani andeithirie ndĩ na seminar ĩmwe ya Chidikonarĩ kũrĩa mwena wa Nyahururu ciumia cigana ũna thiru, na Mwathani akĩhe ũguũrio ũyũ atĩ kĩrĩa we wĩiyagĩra kanitha nĩ gĩa bata gũkĩrĩa kĩrĩa ũrehage kuo. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa wĩiyagĩra kanitha, kĩrĩa wĩiyagĩra kĩrĩa ũkuma nakĩo gũkũ nĩ gĩa bata gũkĩrĩa kĩrĩa ũgũtiga kũ, ũgũtiga gũkũ. Na ndũkaheneke to Saitani nĩ wa maheni, na Saitani maita maingĩ nĩ endaga gũtuonia ta kĩrĩa ithuĩ tũrehage tarĩ kĩo gĩthimaga wĩhokeku witũ kwĩ Ngai na wendo witũ kwĩ Ngai. No nĩ wega kũmenya gũkũroho gwaku gũkũ kanitha nĩ gwa bata mũno gũkĩrĩa kĩrĩa we ũrehage. Hĩndĩ ĩmwe thire kanitha ũmwe, cathedral ĩmwe itekũgweta nĩ ĩrĩkũ, nĩ hunjĩte cathedral by the grace of God with all humility, nĩ hunjĩte cathedral ta 10 na kĩndũ. Na cathedral ĩmwe ndathiĩte kwerirwo atĩrĩrĩ, tondũ mũhunjĩra twĩnakĩo mũthĩ nĩ ahunjagia mũno rĩ, tuige kĩondo harĩa thutha nĩgetha mũndũ ũngĩigua nĩ gwaikara ahothe agĩthiaga. Na ndarũgama kũhunjia ngĩamba kũgĩra kĩondo ngĩcokia haha kiuga angĩkorwo ndũrenda kiugo ona mũhothithie naguo. Mwathani arogocwo. Tondũ nginya ũtofautishe ũmenye ti mbia ũkaga kũrehe, nĩ ngoro yaku ũrehage. Ũmũthĩ ũngĩthi wangigĩ na kũrĩa kũngĩ, ngari ya itindaga bara ici kĩhũra honi pi nĩ ndĩ ci garaji igĩitwo wĩiro ikĩrũmio bureki igĩcenjio kĩ nĩ ndĩ ci garaji. We nawe garaji yaku nĩ ĩno. Kũrĩa ũrarakarĩtio ũke tũkũgathe mbũrũti. Mwathani arogocwo. Kũrĩa ũracamũkĩte wĩiro tũcenjie. Haleluya. Kũrĩa ũrahiũkĩirwo ino nginya cukari wambatage. Njĩraga andũ ũrabatia cukari ũgũrwo nũ, twamenyire hitho ya kũnyua ndubia, ndũiga cukari wĩ standard. Mwathani arogocwo. Rĩu Ngai agũteithie kũmenya ũkire garaji nĩgetha ũthondekwo, na woka garaji njĩraga andũ ũkiuma thĩinĩ wa mũrango ũyũ kwĩ maũndũ matonagwo nĩ mbia, maũndũ matonagwo nĩ kĩo gĩaku umaga namo. Ngai akũheaga goro ũguo tũhũ just by being in his presence. Kĩndũ kĩa mbere Ngai atũheaga gĩtagwo kĩĩrĩgĩrĩro. Tamaka Ngai atũheaga kĩĩrĩgĩrĩro.
hende mweke hujia chidiko na rea sigona na droigo to the glory of God dare kia kuhujia mutumio mwaimira haria jakejera muhujia neni okwarageria ngibora na tiasiga kinewe haleluya toni ndio kakwariria aya njukire kwariria we akejera nie tungithie gwakwa jigite dawa ya mbia hau ngukite kugira Ngai uhoro njoke ndainuka ndimenyue ngimwira no ukiahia ono mugeiri uhoro ungiathio kwa ngoma tondu ekwendaga kwĩita no nĩ athikĩrĩria kiugo agĩa na kĩĩrĩgĩrĩro tondu kwehera thukenda mwari wa inya yugaga mũndũ wothe wĩ muoyo ena kĩĩrĩgĩrĩro tondu nĩ kaba kĩgui kĩ muoyo gũkĩra mũrũthi mũkuũ woka tũkũheaga kĩĩrĩgĩrĩro mutumia ũngĩanjĩria diocese ya Embu niĩ kuohete nguo ciakwa ciothe ndigũtũra na ngoma ya mũndũ okaigua kiugo akĩmenyaga nĩwe ngoma kĩmenya thĩna akigĩa na kĩĩrĩgĩrĩro mũthuru wake no acenjie akigĩa na kĩĩrĩgĩrĩro korwo no athondeke mĩtugo mĩciĩ no yagĩre mũtumia ũcio nginya ũmũthĩ ũyũ egwake to nĩ agĩire na kĩĩrĩgĩrĩro maandĩko ma Ngai maugaga thiwĩrĩ arĩa athingu maũndũ mao no marĩgacĩra ona tũngĩaga gũkũhe kĩ tũkũhe kĩĩrĩgĩrĩro kĩu ndũngĩkĩona ona kwikimati gũtirĩ. Praise be to God. Kĩndũ gĩa kerĩ Ngai atũheaga ũguo tũhũ gĩtagwo thayũ na nĩkĩo Jesũ aigire ndamũtigĩra thayũ arĩ na ũhoti wa kũmatigĩra mburoti na nyũmba cia ngoroba no amatigĩire thayũ tondũ kwĩna thayũ gũtirĩ kĩndũ ũtangĩgĩa na arĩa matathengagĩrĩra Ngai matoe indo ici tũheagwo tũhũ andũ acio me mbia matirĩ thayũ me maũndũ manene matirĩ thayũ nĩ athomu matirĩ thayũ Ngai arokũhe thayũ nĩ ũndũ wa gũka tu thĩinĩ wa gĩthomo kĩa ũmũthĩ Ngai agakũhe thayũ mũtungatĩri arũgama haha akoiga thayũ wa Ngai ũrĩa ũtangĩmenya kũrĩa ũtariĩ ũroikaragia ngoro cianyu thayũ wa Ngai tondũ angĩ matirĩ thayũ ona kũrĩa matirĩaga makanina mariaga ũguo ta ciana ũtangĩrĩra nĩ kwaga thayũ arĩaga ũguo ta thwariga werũ-inĩ no ndarĩ thayũ mũndũ ũcio nakomete ona na mũkondoro wĩtagwo Dr. Matures ndonaga toro wĩiguaga akiuga nĩiguire nduthi nĩiguire nduthi thaa 8:14 thaa 8:14 ũgwĩkaga atĩa kaĩ wĩ wocimani ndũrĩ toro ndũrĩ thayũ maandĩko ma Ngai moigaga thĩinĩ wa Isaia 26 verse 3 atĩ Ngai nĩaigaga andũ meciria ma andũ na thayũ arĩa mamwĩhokaga Ngai nĩ atũheaga peace. Praise be to God. Kĩndũ kĩngĩ Ngai atũheaga ũguo tũhũ gĩtagwo gĩkeno gĩkeno Ngai ndĩmwĩre ikeno itiũkaga na mbia na noĩ there is a difference between mũthikĩrĩria gĩthũngũ hanini there is a difference between joy and happiness. Happiness is as a result of happenings but joy is divine. Nĩ kũrĩ ũtiganu wa joy na happiness tondũ joy nĩ gĩkeno kĩrĩa Ngai aheanaga na Thaburi 45 mũhari wa 7 yugaga atĩrĩrĩ nĩ wendete ũthingu ũkamena waganu nake Jehova nĩ agũitĩrĩirie maguta ma gĩkeno tũikaraga gũkũ kũnjĩte ũthiũ ũguo ta kĩmbu gĩikĩirio mbakĩ gĩkaira ndũrĩ gĩkeno gĩikaraga wĩ mũtongu no ndũrĩ gĩkeno wĩna indo nyũmba thaka no ndũrĩ gĩkeno ona ciana ta wihingĩte cukuru utaenda kwa cũcũ kwa nini anakaa kukura mtu ino cũcũ ikarĩte ũũ cũcũ ikaraga ũũ ta mwĩkũĩrwo to ndarĩ gĩkeno no Ngai nĩ aheaga andũ ake gĩkeno. Haleluya. Ene mwengeria na senior citizen kũrĩa Ngong'u ndameria ikaragai mwena wa Filipi Bible yugaga ikaragai mũkenete na o rĩngĩ ngũmwĩra kenagai tiga waikaraga ta mũndũ wĩ macakaya. Kĩndũ gĩkĩ Ngai atũheaga o ũguo tũhũ tũgĩakana nĩ kĩndũ gĩtagwo kĩhurũko na njĩraga andũ gũkũ kanitha nĩkuo mĩrigo ĩcenjanagĩria ciande ĩkoima ciande ciaku ĩgathi ciande cia Ngai ũrĩa ũhotaga gũkua agakũhe kĩhurũko. Nĩkĩo Mathayo 11:28 tugaga ũkai kũrĩ niĩ na njĩraga andũ Jesũ ti makanga oke akĩrogotaga mĩrigo nĩwe ũkũrehe oigaga ũkai. Haleluya. Tio tũmanaga na gũkũ bara-inĩ ondirikane no wariganĩrwo nĩwe wewe jireta kwa Mungu wako anangojea kukupatia mizigo. Aibrania 4 kamũhari ka mbere koigaga
kuona atĩ no tũtigĩirio kĩĩranĩro kĩmwe gĩa gũtonya thĩinĩ wa kĩhurũko gĩake nĩ twĩmenyererei mũndũ ona ũmwe wanyu ndakaoneke ta ahĩtanĩtie nakĩo. Nĩ kũrĩ andũ mahĩtanagia na kĩhurũko, ũra mũndũ athiĩ akĩharagĩria ũguo ũgeciria nĩ wa kwaya nĩ gũ practice, no nĩ mathĩna arathiĩ akĩgayaga, aragaya 100 rĩgathira maguta ma 20 nyeni cia 10 agacokera tondũ nĩ ciaingĩha. Kwaga kĩhurũko na mũndũ tarĩ kĩhurũko thĩna mũingĩ mũno. Wa gatano ũrĩa Ngai atũheaga ũguo tũhũ wĩtagwo riri wa Ngai, the glory of God. Musa athiaga kĩrĩma igũrũ, Akorintho wa kerĩ 3:14, Musa athiaga kĩrĩma igũrũ agaikũrũka ena riri, wabataraga ehumbĩre ndakae gũcina andũ naguo, tondũ ũngĩikara kwa Ngai ũhunyũke. Ũrĩa ũraraihĩrĩria Ngai nĩguo ũhunyũkaga, no arĩa makuhĩrĩria Ngai mahumba riri wake. Tondũ mbia itigĩkũhe riri, gĩkeno gĩtigĩkũhe riri, gĩthomo gĩtigĩkũhe riri, nĩ Ngai ũheanaga riri. Kwĩna andũ mena digiri nginya 3, no wamarora handũ ha kuona ta mena digiri wona ta mena digiri kũhunyũka. Mũndũ nĩ mũthomu no ndarĩ kariri kaigana ũũ, mũndũ ena mbia no ndarĩ kariri, mũndũ ena nguo cia goro cia itarĩ, ena nguo cia kũgĩragwo takĩ wamuona to ndarĩ riri ihana ta icurĩtio mĩtĩ igũrũ ũguo. Caria iriri wa Mwathani arogocwo. Njĩraga andũ story mũtumia ũmwe athiĩ kũhingũra ngari ũhiki-inĩ, ena gĩkari gĩtungu, agĩthiĩ kũhingũra ngari, soja akĩmuona, wewe mama wachana gari za wenyewe. Nake akiuga hii ni yangu, hii ni yangu, washimani hii ni yangu. Kero wewe mama unanipepa ujinga, toka hapo, hiyo si gari yako. Tondũ we na ngari nĩ maroranu. Mwathani arogocwo. We Ngai arokũhe riri, riri ũngĩ Ngai ahumbaga mũndũ agakũhumba ona ũtarĩ kĩ mũhuko, ũheagwo cenji ya ngiri, tarĩ kĩndũ kahoyagwo cenji ya ngiri, tondũ wonekana ta wĩ nacio. Na niĩ ndahoyo na itarĩ ndingiuga ndirĩ, ngiuga ndĩna ta icio, itibunjana ndĩna ta icio. Wakoragwo na riri wa Ngai ti gũikaraga ũhũrĩkĩte gũkũ. Mwathani arogocwo. Ĩndĩ mwende 114 haha ndĩna maciringi ndacokeirio nduthi-inĩ, makanga agĩcaria cenji tunakorwo ndihirwo agĩcaria cenji, nani akona coins, we mama ukona coins, na niĩ ndaranjũria tondũ ndĩna thuti, na niĩ ngĩmenya ndingiuga ndĩnacio. O ũguo aranyona rĩ, ngũikara oro ũguo aranyona. Mwathani arogocwo. Ndĩrokĩohora cukara ndaikari ũguo ndĩyũmĩtie, ngĩra Mwathani ihoya rĩmwe ndahoya nĩ macingi maya matikagambe. Amen. Hallelujah. Githĩ tuona rĩu maũndũ mau mothe ndamwĩra tũheagwo tũhũ nĩ ũndũ wa gũthengerera Ngai. Nĩkĩo andũ arĩa macaragia Ngai nĩ maikaikaraga gũkĩra andũ arĩa matamũcaragia. Athamaki wa mbere ĩmwe yugaga Daudi agĩkũra agĩtindĩkanga mĩaka, na agereria athuri nĩguo ndĩmeraga ũkũre ũtindĩkange mĩaka, ti ũtindĩkwo nĩ mĩaka, nĩwe ũtindĩke mĩaka. Kwĩ andũ matindĩkĩtwo nĩ mĩaka, ũngĩmũrora na kĩbandĩ gĩake nĩ ciroranwo, tondũ kĩbandĩ kĩronania nĩ mwanake, wamũrora nĩ guka, tondũ nĩ maroranwo mĩaka yake. Hĩndĩ ĩrĩa sisi twĩrekaga census mbere ya corona, hĩndĩ gwekagwo census, waigua kwĩrwo 40 to 50 marũgame, ona mũndũ agĩcaria mũkwanjũ arũgame, na nĩ 40 to 50 merwo ũguo, tondũ mwĩrĩ nĩ wathiagire ũgĩtiga mĩaka nĩ maũndũ ma tũhũ. Hallelujah. No kwĩ mũndũ wonaga ahiũkĩte gũkũ, waigua toka birthday ya 60, birthday ya 70, ũkona riri wa Ngai, tondũ arĩa matungatagĩra Ngai matingĩkorogocana. Hallelujah. Ikara gũkũhondorete ũũ, hana Ngai akũhe riri, Ngai akũhe hinya nĩ ũndũ wa kũmũtungatĩra. Na ndakenire ndaigua diocese itũ ĩkiuga mũndũ akinya 70 nĩ atige kwamũrwo matha. Ũrarĩ kũ hĩndĩ wandondocaga na macuĩrĩ ma you know na mahandi-bagi, hĩndĩ ĩyo ndũngĩamũrwo matha ĩ ngoma nyingĩ nĩguo waigaga. Rĩu hĩndĩ ĩyo wakorogocana mũcara no ciringi, ndũgũtũkuo ũguo. Tungatĩra Ngai rĩu wĩna hinya, inĩra Ngai rĩu.
hindi utangeina nginya kwaya niguo roka wi murigo gwi kanitha mwathani arogocwo ni ukano murigo gwa kanitha murigo toro ikira kanitha miaka ikurite athirite biu niguo ikira kanitha acoke aikaraga mwaka umwe na nuthu ni aremererwo ni guka tumutwaragire giathi ni kia 800 koja kiro 950 giathi ni kia 900 ucoke ahothe gibao ucio ti hathara ucio ni murigo gwi kanitha turabatara andu matungatira Ngai urute mbia thaa ici ta ndugu yo yarugama haha yakura njatha-ini aruta mbia icio na aria angĩ othe maruta ukaruta mbia ati ona ũngĩgakũra tũtiratara hathara no tio tũririkanagie yabatithĩirio kũu nĩ ũramenya nĩ maĩ maitũ matarire mita-inĩ we wabatithĩirio kũu maĩ mau nĩ warĩhire mwathani arogocwo we tungatĩra Ngai haleluya mũthenya wa ũmũthĩ ndagĩka ta 5 tu tondũ tũtingiuga tũtirĩ arathime mwathani arogocwo tuthomeirwo ithomo rĩa mbere thama 10 24 to 26 twathomeirwo ithomo rĩa kerĩ Afilipi 4 15 to 19 na mathomo macio merĩ nĩ maratwarana na nĩkĩo tũthomaga rĩrĩa rĩkũrũ na rĩrĩa rĩerũ na mathomo macio merĩ ndĩrenda kũruta topic ĩtagwo hinya wa magongona magongona marĩa ũrutaga magongona macio gĩkĩ nĩ kĩgongona no kĩgongona kĩrehagwo magongona no gĩthoma gũcokerithia Maathani 12 mũhari wa 5 yugaga atĩrĩrĩ atĩ nĩ mũgacaria handũ harĩa Jehova Ngai wanyu agathura nĩgetha mũcemanagie ho hau nĩho akaigaga rĩtwa rĩake hau nĩho agakoragwo atĩ nĩ mũgacemanagia hau toguo tũcemanĩtie mũthenya wa ũmũthĩ na gĩtũmi kĩu nĩ tondũ nyũmba ĩno ya Ngai yamũrĩirwo Ngai hena kĩgongona kĩambararirio haha hĩndĩ ya ndungata ya Ngai Bishop amũraga kanitha he kĩgongona kĩambararirio haha na nĩkĩo njĩraga andũ no matter how comfortable is your home gũtekũmakania mũciĩ waku kana nĩ mwega atĩa gũkĩra ũyũ waku ndũngĩhanana na gũkũ tondũ gũkũ gwĩ kĩgongona kĩambararie na koguo hĩndĩ tuoka kĩgongona gĩkĩ kĩna mũtharaba gĩkĩ nĩ kĩrutĩirwo thakame nĩ Jesu Kristo gĩkĩ ti kĩnyotu nĩ kĩanyotokire Ahibirania 9:26 yugaga atĩrĩrĩ aikĩrire kĩgongona kĩrĩa gĩkĩa matu-inĩ tondũ ũyũ twĩnaguo nĩ mũhiano wa kĩgongona kĩa igũrũ akĩingĩra kũu atakuĩte thakame ya mbũri kana ya ng'ombe thakame yake we mwene koguo kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩanyotorirwo nĩ thakame ya Kristo no kĩgongona gĩkĩ nĩ kĩrĩaga magongona marĩa ngũmũtarĩria. Praise be to God. Na nĩ ũndũ wa kũrigwo nĩ bata na hinya ũrĩa umanagia na magongona marĩa tũrutaga andũ aingĩ nĩ matũrĩte na guoya na magatũra cioho-inĩ na magatũra mendagĩrio guoya na kũnyihio mũno nĩ magongona marĩa mangĩ mambararaga igũrũ rĩa mĩtũrĩre itũ mĩciĩ itũ na mawĩra maitũ na nĩkĩo mahoya marĩa tũhoyaga ndiũĩ kana nĩ mawega wa Mwathani kana nĩ ma thayũ wa Mwathani he mahoya moigaga tũkĩhoka kũgitĩrwo nĩwe tũtige gwĩtigĩra hinya wa amuku aitũ othe tondũ twĩtigagĩra hinya wa thũ citũ tondũ tũtirĩ na ma na kĩgongona gitũ no korwo no tũmenye hinya wa magongona marĩa tũrutagĩra Ngai na marĩa tũkwanja kũmũrutĩra ũmũthĩ no tũgĩe na hinya na tũgĩe na ũma atĩ gũtirĩ magongona mangĩ tũngĩrutĩrwo matũtorie na niĩ hĩndĩ ndagiire ũma na kĩgongona gĩakwa ngĩmenya nginya kĩgongona kĩa mũciĩ gĩtingĩndoria na nĩkĩo njĩraga andũ maandĩko ma Ngai moigaga Ayubu 14 Ayubu 14 kamũhari ka mbere mũndũ wothe mũciare nĩ mũndũ mũka nĩ wa matukũ manini na maihũire mĩtangĩko no Johana wa mbere 5:4 yuga kĩrĩa gĩothe gĩciare nĩ Ngai nĩ gĩtoragia ũhoro wa gũkũ thĩ ngĩmenya he kĩgongona kĩngĩ gwĩtania nakĩo kĩgongona kĩa Ngai gĩkĩrĩte gĩa gwitũ kĩna mĩhaka gĩa gwitũ kĩna mĩnyarirĩko no nĩnyitĩrĩre kĩgongona kĩa Ngai nĩgetha ndorie thĩ ngĩmenya kwĩna magongona mangĩ andũ marutaga no niĩ ndikũruta macio kĩa Ngai nĩgetha kĩndũĩrĩre na ndiagĩte kuona kĩgongona gĩkĩ kĩrũa mbara ciakwa tondũ Thaburi 35 mũhari wa mbere yugaga gariũrana
nacio maragariũrana naniĩ hotaga kwĩra Ngai ũguo tondũ nĩ tũnyitanĩte na magongona marĩa ndĩmũrutagĩra thĩinĩ wa kĩgongona gĩake akarũgama na bamĩrĩ yakwa akarũgama na mũtũrĩre wakwa. Hĩndĩ ĩmwe mũtumia waihũrĩtwo nĩ ngoma oigĩte na ũkinyia ũtungata wakwa mũthia na andũ matirĩ mũtwe mwega. Andũ ũraũkinya mũthia nĩwe wambĩtie Mwathani arogocwo ũĩ twambanĩirie kũ na Ngai na maandĩko ma Ngai matwĩraga atĩrĩrĩ atĩ ũndũ ũmwe ndĩnama naguo ĩyo nĩ Afilipi 1:6 nĩ atĩ ũrĩa wambĩrĩirie wĩra mwega thĩinĩ wakwa nĩ agoka kũũrĩkia. Ti mũndũ ũkoiga nĩ wathira, ti mũndũ ũkaũnina, koguo ndĩhokete Ngai ũcio ndungatagĩra. Na mũtumia ũcio arĩ mũtumia ũrĩte indo ciake wega akanora tũrainagĩrwo nĩ Wandaro aigana ũũ aiganaga ũũ agacoka nĩ ũndũ wa hinya wa ngoma akaruta nguo ciothe athiũrũrũkage nyũmba yakwa ũtukũ agathiũrũrũka kinya mũrango-inĩ ndu agathiũrũrũka ndamwĩria thiũrũrũka piũ kĩrĩa kuma nakĩo kũu no homa to niĩ ndũnyona. Mwathani arogocwo ũtiro kĩmakio mũirĩtu ũkĩranjĩrire saruni yake ũrĩa mariganĩtie aroka rũcinĩ gũita tũmaĩ na ita tũmaĩ gũtirĩ customer ikagĩra hake othe mathiaga hake. Ndĩramwĩra korwo wamenya hinya wa kĩgongona tũmaĩ tũu aitaga tũngĩkorwo twĩ twega mũno kũnina rũkũngũ customer ciũke. Kidio kĩmakio nĩ andũ tĩrĩ maranũrire nguo maranũra thurwarĩ ndĩmeraga anũrai magoti tiga na thurwarĩ nĩ tũnini anũrai magoti hatirĩ ũndũ mũngĩnjĩka namo tondũ ndĩna kĩgongona kĩrĩa ndungatagĩra. No nĩ ũndũ wa kũrigwo-rĩ twanambararia magongona mangĩ nĩkĩo ndĩraria ũhoro wa hinya wa magongona na ũmũthĩ ũthikĩrĩrio ngoo wĩ gũtũ tondũ ndigũikara mũno. Mũtumia ũmwe thĩinĩ wa Thika Diocese aranjĩrire hujĩtie kwa thikũ 6 kĩrĩkia mũthenya wa gatandatũ akĩnjĩra ndungata ya Ngai ndona ina maguta ma Ngai ũkaũhoere niĩ ndĩna thĩna. Ngĩmũria thĩna ũrĩkũ? Ngoretwo ngĩkomwo na niĩ nĩ maroho ũtukũ na rĩu maranogirio nĩ niĩ rĩu maikũrũkĩte kwĩ mwarĩ wakwa ndota yake maroho ma marakoma nake. Ngĩmũria gwathire atĩa? Akĩnjĩra ndiũĩ. Ngĩigua roho wa Ngai anjĩra mũtumia ũyũ nĩ ũĩ. Ngĩmũkũrĩra maitho ngĩmũra mama unajua nipatie habari ulifanya nini? Akĩnja hĩndĩ wĩra wake wathire thĩ ndĩraria ũhoro wa hinya wa magongona. Hĩndĩ wĩra wake wathire thĩ agĩtwarwo nĩ mũratawe agĩthiĩ akĩruta 7,000 kwa mũnabii. Na ndiũĩ nĩkĩ andũ a Ngai mũticagwo nĩ makuo matune na kinyamũ kĩraihu kĩana kĩa Orie Rogoma Nduri kinyamũ gĩkĩrĩtwo ũguo na makuo matune ũguo na mũgambo kũgũthũkĩrwo katika jina la Yesu tunakemea kila pepo hau no muonaga Ngai arĩ. No Reverend Tino arogama oige baraka ya Mungu iwe pamoja na mũgeciria hatarĩ ũhako. Mwathani arogocwo. We mafuta ya Mungu haiko katika sauti, haiko katika mavazi. Haleluya. Mũtumia ũcio arutire 7,000 akĩnjĩra ndungata ya Ngai hoera ngĩmũra hatirabatara mahoya o ũguo watwarĩte 7,000 kwa mũnabii rehe 7,000 kwa Ngai ciambe ikanjane arehe igĩkanjana. Ngĩmũra rĩu hatirĩ kĩgongona kĩrakwarĩrĩria kĩa mũnabii nĩ gĩakanjwo kĩa Ngai nĩ ciaiganana rĩu wĩ neutral no ũrutire ingĩ kĩa Ngai kĩa mbararĩ. Akĩruta ingĩ 5 aruta 5 ũtukũ ũcio agĩtiga gũkomwo nake ndiamũhoeire. Ũngĩarutire 15,000 diocese ya Kĩrĩnyaga akĩruta 15,000 mwarĩ oyũ cukuru ĩrĩa marenda ndegũthiĩ kũrĩa etĩtwo arenda gũthiĩ magĩthiĩ makĩhakana mwana wake nĩwe watongoragia athiĩ akĩrigia tamu 2 ya mbere na ya kerĩ akinya mũhunjia hena ngoma ngĩmũra hatingĩaga. Ndĩramũra wa hinya wa magongona akĩnjĩra hatingĩaga ngĩmũra hatingĩaga ngoma mamu mayũka na mũthuri wake ngĩmera nĩkĩ gwathire makĩnjĩra mwana ũyũ kuma twamũcarĩria thukuru na nĩguo atongoragia rĩu nĩwe ũrigagia. Ngĩmera mũcukuru ũyũ rĩ nĩguo twetĩtwo aca nĩthuĩ twacaririe mwacaririe atĩa? Nĩ twarutire kĩndũ ngĩmati kĩndũ nĩ mwahakanire. Ngĩmũra kĩu nĩ kĩgongona mwambararirie akĩnja tũgwĩka atĩa? Ngĩmũra warutire cigana? 15 mwena ũyũ rehe 15 cikanjane ucoke urute ingĩ wambararie kĩgongona. I'm telling you this, tamu ya gatatũ arĩ namba 9
tondu kwi magongona no menye oguo ona umuthi kuri andu marathineka kwi andu maragerera maundu maritu tondu he magongona marutire magongona mamarageria umuthi thiini wa ritwa ria Jesu turakanja mothe twambararie kigongona kia Ngai tutingitura tuthamakagirwo ni magongona matuhu no nginya twitikire Ngai athamake na undu wa kumwambararia kigongona na magongona maturutaga na nikio Afilipi arerwo na muhari undu kana riganirwo tene tene Afilipi marerwo Afilipi otwathoma 4 muhari wa 17 marerwo ti kindu ndirenda kuma kuri inywe no ni kiria kingiingira thiini wa akaunti cianyu ti kindu ndirenda ni kiria kingiingira nigetha kimwaragiririe nigetha kimurwagirire. I'm not looking for a gift from you, but I'm looking for what may be credited to your account. Na Saitani oturajirie service ya Githweri na service ya Githungu noguo nguga service ino Saitani ti mugi ni mwara. He is not wise, he is just but cunning. Na ni undu ni mwara ri nikio hindi na merirwo moime Misiri Ngai akiuga thiini wa thama 8 muhari wa mbere reke andu akwa mathie makandungatire. Saitani arehire iremithia 4 uthikiririe tohane ho ndirarikiria nie ndikagia ngiambia ori gicikite gigathira nigetha munjite hindi gikainde mukigu mwathani arogocwo. Hallelujah. Saitani arehire iremithia 4 kiremithia kia mbere ni Saitani Githungu 4 levels of compromise. Kiremithia kia mbere githama 8:25 amerire thiei murute na mutungatire Ngai wanyu no mumutungatire muri o Misiri na kuri andu nginya umuthi uyu mohetwo ni kiremithia kiu kia mbere ni matungataga Ngai muno no mari o Misiri enda na guku mathaini kwareria atongoria kanitha na he angi ndirathi kwareria orokarau o mweri uyu na ngikirinyaga na ngiareria atongoria kanitha ndameria atiriri ni uru muno gutuike wewe mutongoria kana he undu wika kanitha-ini no uri o Misiri nduri wagia na uira wa kuga Jesu ni mwathani ona hero tuthomere matangatho tondu nduri uira ni gutumba Ngaisha. God is good all the time. We tiga maundu macio ugia na uira uma Misiri mwathani aroko uma Misiri kiu ni kiremithia kia mbere. Hallelujah. Kiremithia gia hau mutikiuga emenine hanyu tondu niguo ogondo kuma Misiri njiraga andu utungata waku wothe na kiria wekaga kihonoko giaku ni kio account iria ikagirwo maundu maria wahonoka ni page ihinguragwo ni wikanjia kwandikwo mawiko riu tukwandika ku Ngai aguteithia uhingura ibuku honoka ume Misiri. Kiremithia gia keri kiari thama iyo 8 muhari wa 28 amerire riu no mume Misiri no mutigathie muno na kwi aingi mahonokete no matithiete muno. He kazini yakwa yanjirie ni ndahonoka wacira no ti githomo kiu kia nyuki orimu kionoko kiu kia orimu tikio ndahonoka kibura ndukiri muhonoku twenda kiu kia orimu to ni gwikana urumirire Jesu Kristo. Riu kwa andu matahonokaga muno matatonyaga muno ni ahonoku no ti atonyu muno. Ngai aguteithie gutonya muno nacio matatonyaga muno tumamenyaga ta hindi teno ya campaign mundu umwe wa kwaya mwathani arogocwo mundu umwe wa kwaya kathindire mwenjo itekugwatanire kutondire kunene muno ekuma kwaya akaingira megithi akaina megithi akahiuria mucarisa wa campaign wathira gokenyihitie ta thanda ya ogimbi ni njagite akura tondu ni ingirite Misiri ni imire Misiri no ndathire muno na Saitani ndendaga andu mathie muno nigetha maturubare mathira no gugwita riu kwa andu maikaraga rugiri iguru kwa ngoma gwabatarania undu gwabatarania mundu unginywa micuba iri agagwita gwabatarania mundu ungihura umaraya agagwita gwabatarania mundu ungita na ciugo cia thithi agagwita. Ngai aguteithie uthie muno. Musa amweria tutikuruta magongona Misiri tondu makorwo mekinyiria amera matigathie muno akimera tuguthie muno thiku 3 werũ-ini. Kiremithia gia 3 amerire gigothama 10 muhari wa 9 third level of compromise amerire nindetikira mume Misiri wana muthie muno no mutige atumia anyu na ciana to Saitani ni oi you can never concentrate family yaku ijatukanu. Nikio Joshua 24:15 yuga nina nyumba yakwa
tugutungatira Jehova. Ngai aguteithie kuruga tondu kwi andu guku mangitungatira Ngai. Ndanona atumia marenda kwamurwo ri rinda no muthuri ndangireka. Ndanona muthuri urenda gutungatira Ngai no mutumia ndangireka. Ndanona mutungatiri arwarite stroke agaikara tondu mutumia wake hindi arahunjia kanitha ashirika makiinuka maramukora ha ngoroba iguru makamuraga mama kanisa leo hatukukuona akana mwarikia kuhenio ni ngome iyo. Riu sasa mundu tocio ndangitungata Ngai noguo niguo Saitani endaga aciari meguko ciana cie Misiri mutumia guko akiinira Ngai muthuri e Misiri. Ciare ndio mawachirikonare eregeta kunjira kwaria achirikonare othe atumia na akirikia kumariria akinyumagaria oguo mundu wa mbere gutungana na kigaka kau are muthuriwe anyuite anyite tusati ne ihe utajira atiriri ono ukienda gutungatira Ngai wena muigua. Ngai arotuhonokeria athuri aitu, Ngai arohonokia atumia aitu, Ngai arotuhonokeria ciana. Kiremithia gia kana na niko kiu ndirarikia nakio amerire riu no mume Misiri no muthie muno no mukue atumia na ciana no uhio wanyu ng'ombe cianyu no tonga wanyu wothe mutige guku. Na hau no andu aingi tunyitukiirio ni twiheanite nginya ni tuinaga no we nginya tukauta mekiha no kibeti kirio Misiri. Riu kwambararia magongona ma Ngai ni thina, kurutira Ngai ni thina. No ngera kumenya ka kibeti giaku ke Misiri rora kuria kihingukaga wega. Wathi beturo-ini wikurukagia gicicio na style no koria iko apitil ugekira ngirinya ugekira 5,000 maguta. Wathi saruni ta mutumia ugiregu yake no reka saruni orotete bisa kwa nataka unisuke hii. Kai mama hiyo ni ya pesa mingi. Kwani unaniona aje? Nini siwezi lipa sasa hapa? Nini siwezi? Jehova na mwitio wothe tondu ena cio. No kanitha-ini kibeti kiu gitihingũkaga. Athuri tutanahonoka aria matura kuria pewa kwa Ngai woka na wakirire ki to kibeti giatigirwo kou kigaga pewa guku kwa Ngai ni gukira. No niguo Saitani endaga. No Musa akimurutira wira na hane ndirarikiria aimwerie tutigutiga ona ihongo tondu tutiuĩ nĩkĩ tũrĩ batara gĩa kũrutĩra Ngai nginya rĩrĩa tũrĩkorwo tũkinyĩte kũu. Ngai agũteithie ũcomoke Misiri we na indo ciaku ndũgatigĩre ngoma indo ciaku. Hallelujah. Magongona ma tũrutagĩra Ngai mekuorĩte ithatũ. Ũndũ wa mbere ĩyo nĩ Afilipi 4:18. Ũndũ wa mbere magongona mau tũrutagĩra Ngai no maka makorwo manungi wega igongona rĩrĩa atararĩka mbere ya Ngai. Na njĩraga andũ ta njiri maguta matukama namo metagwo ta njiri matingĩgereka na lotion ĩrĩa wĩhakaga to lotion ĩnukaga wega nayo noguo ĩ ya goro ona yarutaga igongona rĩrĩa nunga wega mbere ya Ngai. Johana 12 mũhari wa 3 yugaga Mary atũrire maguta ma suba ina maguta ma goro muno nyumba yothe ikihura mutarariko ti kwa Jesu kwanungire ni kwa Mary waruta igongona riranunga wega ti kwa Jesu kunungaga ti St. John enungaga ni gwaku kunungaga. Some of us we are suffocating in our businesses. Amwe ni twagite riera nginya ihiko-ini tukaga riera nginya mawira-ini tukaga riera nginya ofisi kiria kinginungura riera na gicenjia mutarariko ni magongona. Urute igongona rina muruki mwega. Number 2, igongona rigitikirika acceptable. Njiraga andu ndukanahenio tondu waturia maruha wahoerwo wecirie ni metikirika. Ithio tutimenyaga niki waikia mutungatiri ndoe niki waikia no Ngai ni amenyaga kwi magongona aregaga o rugamite haha. Ithio twamukagira mothe iri majegeta kuhunjira guku diocese ya Thika na niko kahunjia mweri 18 Mei. Ndathi kuhunjia kanitha omwe ngiari uhoro wa gicunjĩ gĩa 10 githomo gĩa Gĩthũngũ. Ndarĩkia ũguo gũtirĩ mũndũ waimĩrire kũruta taithi. Ngira mutungatiri gĩthomo gĩa Gĩkũyũ amba woe taithi ũrĩa ndona amba woe tondu ndahunjia uhoro wa taithi macoke matingĩũkĩra to he maũndũ ndaririe matingĩũkire ngĩmenya nĩtũkorwo na thĩna
tondu andu marehaga maundu matari makinyaneru matangĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai. No kĩambĩrĩria 15 mũhari wa 17 Genesis 15:17 maandĩko ma Ngai mekaga Ibrahimu arutĩra Ngai igongona okire na kĩmwaki ayũka na gĩcinga gĩgĩtuĩkanĩria nyama-inĩ icio. Ũguo nĩ kuga Ngai agĩtĩkĩra igongona rĩa Ibrahimu. Wa gatatũ, igongona rĩaku nĩ rĩtuĩke igongona rĩngĩkenia Ngai, ti mothe makenagia Ngai. Ahibrania 11 mũhari wa 4 maandĩko ma Ngai mekaga Habili arutire igongona rĩgĩtĩkĩrĩka rĩa Kaini rĩkĩregwo. Ũngĩenda kũmenya nĩkĩ, Genesis chapter 4 3-5 maandĩko ma Ngai mekaga Kaini arehire indo imwe cia mũgũnda Sam, no Habili arehire iria noru cia marigithathi, iria noru cia marigithathi igĩtĩkĩrĩka mbere ya Ngai. Fragrant, acceptable and pleasing, indo yake ni ya Ngai. Jĩtĩkĩriai na ndagĩka 2 ndĩmũrute maũndũ 7 marĩa marutagwo igongona nĩgetha ũgĩe na hinya wa magongona marĩa 7 marĩa tũĩ thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro. Mau mangĩtigana namo no maya 7 manyite wega mũno. Wa mbere nĩ gĩcunjĩ gĩa 10, 10%. Na maandĩko ma Ngai matuga gĩcunjĩ gĩa 10 tiga ndakoreire kanitha witũ wa Anglican. Niĩ ndĩrĩ kanitha wa Nyathũna kũu nĩkuo ndarereirwo na no kuo ndaigĩrĩirwo moko tene mũno nĩ mũthikabu wetagwo George Njũgũna. Na hĩndĩ ĩyo ndarĩ namba wa kanitha ndarĩ mũmemba namba 720 na sister yakwa 721 na twarutaga kĩbaũ atĩ karĩko gaitũ na Ngai au ndiĩ karĩkanagĩrwo kũ no twarutaga kabaũ. Rĩu Anglican nĩ twoimire kũu gwa karĩko, rĩu tũrutaga gĩcunjĩ gĩa 10 kĩrĩa Ngai athanĩte. Na thĩna ũrĩa twĩ naguo nĩ atĩ nĩ twaregire hinya wa magongona, na nĩkĩo Ngai arekagĩrĩria memenyi thĩinĩ wa mawĩra maitũ, memenyi thĩinĩ wa indo iria Ngai atũrathimĩte, tondũ wĩra mũnene wa gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ kũiriga. Nĩ wanyita ũndũ? Gĩcunjĩ gĩa 10 kĩirigaga, gĩkairigicĩra nduka yaku, gĩkairigicĩra ofici yaku, gĩkairigicĩra ciana ciaku. Gĩcunjĩ gĩa 10 nĩ gĩa kũiriga. No tiguo twĩraga atĩ ndarigicĩria nduka na thakame ya Jesu Kristo, thakame ĩkĩrwo hayo gĩcunjĩ hakĩo. Oya ndũgũcoka gũtũhingarithia ũguo atĩ ndaria thakame ya Kristo, gũtirĩ mũtĩ wa mbara ũthondeketwo. Nĩ ũgũthondekwo angĩkorwo ndũrutaga gĩcunjĩ. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩama, tondũ Efeso 4:27 yuga ndũkahe Saitani handũ ha gũkinyithia kũgũrũ. Angĩkorwo nĩ ũiyaga taithirĩ, Saitani akĩrĩ na kĩhoto gũterema nduka yaku, akĩrĩ na kĩhoto gũterema wĩra waku, akĩrĩ na kĩhoto ũnyitage mbia na itirũmagia moko. Nĩ gĩcunjĩ gĩa 10. Mwathani arogocwo. Ũcio nĩguo hinya wa kĩgongona. Waruta 10%, ici ingĩ 90 Ngai nĩ akũrathimĩra. Na ti kũruta ogo Ngai akũhe 1,000 ruta 100, tiga kũruta 50 na ũkawĩnyihĩtie ũguo. Hapana, ruta ciothe, okorwo ti ciothe ũrĩ o mũici. Nĩguo maandĩko ma Ngai maraiga nĩ mũndunyĩte na kaba mũici gũkĩra mũtunyani, tondũ mũici aiyaga ũtekuona no mũtunyani akwĩraga rehe. Ko Ngai akiuga nĩ mũndunyĩte nĩ kũmwĩtia life ici ndirakũne. Mwathani arogocwo. Na nĩ ũru mũno Ngai akuonage gũkũ ũmĩte na thuti ũguo kande ĩyo nĩ theru, mũthĩ ũcio nĩ mũtheru, no mahĩtia nĩ mũici. Nĩ ũru mũno wĩinage kwaya Ngai akoiga ũcio mũici ena mũgambo Ngai. Mũici mũgambo ũcio ũracomoka ũguo thĩna wake nĩ anjiaga. Mwathani arogocwo. Kĩndũ gĩa kerĩ gĩtagwo ngatho, thanksgiving. Ngai agwĩkĩra andũ ũndũ twa shukurani. Twa shukurani. Tiga kũraihia ũira. Kũrĩa Ngai arutĩte ona ndiĩ kuga atĩ nĩ ũkũmenya ũrĩa ũkuga. Tondũ nĩ kũrĩ hinya wa kĩgongona. Zaburi 50:23 yuga ũrĩa ũrutaga igongona. Psalm 50:23 rĩa gũcokia ngatho nĩ niĩ atĩaga na nĩ njĩra thondekagĩra ndĩmuonie ũhonokio wakwa. Ngai agwĩkĩra ũndũ tiga kũraihia korasi, tiga kũraihia wĩira, kwĩhĩia korasi noria mbaca. Mwathani arogocwo. Gĩa gatatũ nĩ maciaro ma mbere, first fruit. No ko wĩgĩrwo tutunyaga Ngai wega piũ nĩ first fruit. Hinya wa kĩgongona. Tamaka wandĩkwo wĩra mũcara wa mbere ũbatiĩ gũkorwo wĩ wa Ngai. Tamaka waka nyũmba rent ya mbere ya mweri ũcio ĩbatiĩ gũkorwo ya Ngai. Tamaka warĩma magetha ma mbere
cia mbere ugacerehora mĩraini iganona ukarehera Ngai. Ng'ombe yaku yaciara iciara rĩa mbere gacaũ kau nĩ ka Ngai. Nĩkĩ gĩtũmaga twage tũcaũ thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai no nĩ tuonaga iria na macuba? Mwathani arogocwo. Ete ndacĩ ciĩngĩ igwa marehete igwa mũndũ okĩte gwa hũigũre cati hungo ithatũ akuĩte igwa ũguo na manyeni ciacoka gũkũ nĩ cia mũhunjia warĩ Muru na 200 nĩ cia mũhunjia ngĩmera buti yakwa no ĩkue mbũri no ĩkue ngũkũ to magwa matheri. No rutagai gĩcunjĩ gĩa 10 mũkaruta mũhothi wa ngatho na mũkaruta magetha ma mbere first fruit to thimo ithatũ kenda yugaga tĩai Ngai na magetha manyu ma mbere. Mwathani arogocwo. Mũhothi ũcio gwĩtagwo mũhothi wa kwĩyendera, ti mũhothi wa kawaida, nĩ wa kwĩyendera. Na mũhothi wa kwĩyendera njĩraga andũ korwo nĩ tũrutaga mana kwĩhokeka, mũhothi wa kwĩyendera makanitha ona ndĩngĩgacarĩrĩria mbeca. Angĩkorwo we no wĩre Ngai nĩ ndĩkũheaga 200 o Sunday, nĩ ndĩkũheaga 100 o Sunday, mweri nĩ 400, mweri nĩ 800, na kũrĩ andũ maruta ona 500 kana 1000 o Sunday. Ugakorwo mweri wahe Ngai 2000 o mweri wahe Ngai no njĩraga andũ offering ti dustbin. Ogo kanitha ndathiĩte ndacĩcio na ũgakora iria mahũthagĩra nĩ dustbin ici cia kawaida dustbin. Ngira mũtungatĩri hapana ici tũtingĩhũthĩra nĩ icario ingĩ. Tondũ kanitha tũtiũkaga gũte tũkaga kũigithia na mũhothi wa kwĩyendera. Deuteronomy 16:16 gũcokeithia Mwathani 16:16 yuga andũ goke nyũmba ya Ngai moko matheri. No gĩtũtuĩka tũkũhoyagĩre we nĩ ũceragĩrwo na wacererwo ũko ũtarĩ kĩndũ. Tũkĩhoera andũ arĩa macereirwo Mwathani hiũhia nyarĩrĩ ciao, Mwathani hiũhia nyarĩrĩ ciao, na njĩraga andũ twakũhoera ũguo maita merĩ matatũ nyarĩrĩ icio no ciakane mwaki. Ĩto tũraciĩtĩria mwaki Mwathani hiũhia nyarĩrĩ, Mwathani hiũhia. Ũcoka wakinya gũkũ tũkĩhoera sadaka arĩa Mwathani matoima na kĩndũ. Aca we ndũgũcoka kũhoerwo mahoya merĩ, cagũra rĩmwe. Ũgacererwo ĩna kanyamũ kana ũgoka tene ũtarĩ kĩndũ. Ũgatũhũthĩria wĩra. Na njĩraga andũ mũhothi wa kũheo ndũrĩ kĩrathimo. Mũhothi wa kũheo ndũrĩ thogoraga. Gĩbundithia atumia ndĩmabundithagia W5 na W mayugaga a woman is a worker. Mũtumia nĩ mũruti wĩra. Koguo caria rutaga wĩra. Tĩkana mũthenya gwakinya Sarako kaga he kĩrĩa kĩrahothwo. Ruo no kĩrehe haha mbere ona ndũrĩ na ruo rwacio. Nĩkĩo andũ moka hana mabigici. No itiramutura tondũ kũheo aheo. No nikĩo Jesu aroria hĩndĩ ĩmwe sadaka akiuga mũtumia ũyũ nĩwe waruta nyingĩ tondũ warutire kuma ngoro thĩinĩ na njĩraga andũ sadaka aikora stia ũrahothaga 100 ĩra Ngai mwaka ũyũ ndĩhothaga merĩ. Ona Hana nĩ araihagia gakuo agĩtwarĩra Samueli. Ũgũtũra hau ũcoka tũgĩtaigĩrĩrwo moko haha hĩndĩ ya Manase, ndaigĩrĩrwo moko aka hĩndĩ ya kũra ona sadaka tongano cia marimũ. Mwathani arogocwo. Kĩndũ kĩngĩ nĩ arms to the poor, gũteithia thĩni. Ũcio nĩguo mũhothi wa gatano. Maandĩko ma Ngai moigaga thimo 19:17 ũrĩa ũteithagia mũthĩni nĩ Ngai agwatagia ngwatio. Na ndũkanateithia mũthĩni na indo iria ũtangĩkĩra. Ndũkanateithia mũthĩni na irio iria ũtangĩrĩa. Mũtumia ũmwe anjĩrire atĩ aheire thitima ciorire Monday gũkinya Friday akĩruta irio cia fridge to maĩ nĩ mambire gũkũrũka ma fridge akĩruta irio cia fridge akĩheana broti hau ya mabati. Ngĩmũria he ngũrwe cikoragwo kũu Kai mũhunjia ti ngũrwe ithe ti andũ a Ngai ndonire mena thĩna ngĩma magĩa thĩna thitima ciora thikũ 5 ngĩmwĩra wĩ mũrume nginya igũrũ. Akĩnjĩra Ngai ingĩka atĩa ndathimwo. Ngĩmwĩra thiĩ supermarket kũu atwarire mairio ma ngũrwe ũmagũrĩre mũtu ũrathimwo ndigũkũhoera we koguo nĩ ũkũrathimwo. Angĩ maoka kanitha na macuĩrĩ ma andũ mũrĩe metagwo macuĩrĩ makarehe ndangari ngũnia 4 tĩtũka kanitha ũyũ Mwathani ato direct gũkũ nĩgetha to help the less privilege. Hĩndĩ ngiuga nguo icio citũ haha igĩitwo wega wakwa nĩ ndĩ ũcamba igĩitwo haha ngĩra kanitha ũcio wothe mũndũ wothe gũkũ nyũmba yake ĩthiminde kana wĩna ngari okĩoe gĩtangari gĩa gũthambia. Toima hau jamaa njũrire Kai mũhunjia tũngĩka atĩa. Ngĩmwĩra ũguo mũgũtanuka mabigiji mwena mabeti ma Itare thiĩ Isiri kana kũrĩa kũngĩ mũcarie nguo cina mũtugo mũrehere andũ aya mũrathimwo. Tũroikora
wakobithia ngai ndakari wakobithia ngai irio buthu teithia thĩni na ngoro ĩmwe. Mũhothi wa gatano wĩtagwo mbegũ ya wĩtĩkio, seed faith. Mũtumia ũmwe wa Chiriko narĩ akarura, na mũtumia ũcio anjĩrire ndikanaigwe thĩna kũheana story ĩno tondũ twahoyaga nake, na mũtumia ũcio anjĩrire arutire gĩteta kĩrĩa kĩa bishop thĩinĩ wa Daughter Church yao, akĩruta gĩteta kĩrĩa kĩa bishop kĩa ngiri 45, agĩakithia gĩtĩ kĩa ngiri 45 akĩrathima Daughter Church. Arĩ mbegũ ya wĩtĩkio atĩ Ngai agarũre mũthuri wake agarũrũkire agĩtuĩka people's warden. Last year mĩaka ĩrĩ gũthiĩ na kũginya hĩndĩ ya corona ararĩ people's warden. As we speak now he is the church warden. Mbegũ ya wĩtĩkio arutire ũguo akĩra Ngai, na ino mũthuri wake arĩ ũrĩkũ aramaragia Ngai ũmũthĩ gũkĩire tene Ngai karĩ msita ti msita nĩ thaa thita karĩ msita yakinya narua atĩa Ngai ũcio aragia ũguo akĩambatagia mĩbuto ũguo. Ũmũthĩ ũyũ nĩ church warden, ekĩraga thuti na tai, arũngarĩte ta itimũ, ti kĩndũ kĩngĩ, nĩ mbegũ ya wĩtĩkio. Ĩno nĩ ĩcenjagia ũndũ ũrĩa wĩtĩkagĩria Ngai, na nĩguo njĩraga nginya acio marahoerwo ciana ciao cia 8 na form 4, rutaga sadaka mbere ya Ngai, rutaga ũkarũgamia mbegũ. Kĩambĩrĩria 15 mũhari wa 8 na wa 9, Ngai erĩra Ibrahimu maũndũ manene. Ibrahimu amwĩrire ngũmenya atĩa nĩ ũkahe maũndũ mau. Mũhari wa 9 Ngai amwĩrire rehe sadaka. Faith seed. Ndanona andũ marutĩte makaruta nginya itĩ cia kanitha, makaruta nyamũ teno ya kũhunjĩria, makarehe Ngai agacenjia kwao. Wa mũico biũ ĩtagwo prophet seed, mbegũ ya kinabii. Thĩinĩ wa Galatia 6:6 yugaga ũrĩa ũhunjagĩrio kiugo kĩa Ngai nĩ agayanaga indo ciothe njega na mwarimũ ũcio mũbundithagia. Maita maingĩ tũmenyaga kũgathĩrĩria ndungata cia Ngai rĩrĩa ciratũtiga. Mchungaji amekuwa mzuri sana, sijui kama tutapata kama huyu. Wakati yako sasa hivi kuwa baraka kwa huyo mchungaji. Tondũ Mathayo 10:41 yugaga ũrĩa ũkoya mũnabii tarĩ mũnabii nĩ akamũkĩra mbegũ ya ũnabii. Njĩga thikũhunjia Achiriko na rĩmwe ya Kĩamba kanitha itekũgweta nĩ ũrĩkũ. Ndoima harĩa nja cũcũ mwagĩũka akĩnjikia 200 mũhuko. Cũcũ ũcio ndarĩ nginya iratũ, na tondũ ndarutĩtwo mũndũ wothe ũgakũhe sadaka ũkoya kana nĩ arĩ kana ndarĩ oya, tondũ nĩ kĩrathimo gĩake ũrahingĩrĩria. Akĩikia 200 mũhuko. Cũcũ ũcio ndamũrire nĩ kĩwendaga, akĩnja rĩu niĩ ngwenda atĩa tiga gweterera mwathani. Ngĩmwĩra toko na nĩwe mwathani etereire, we ũreterera mwathani cũcũ nawe mwathani wetereire. Rĩu rĩ atakĩnjetereire igũrũ, ngĩmwati igũrũ. Maandĩko ma Ngai moigaga nĩ maita igana gũkũ thĩ, kũrĩa igũrũ nĩ muoyo wa tene na tene, mau mangĩ mothe nĩ gũkũ thĩ. Akĩnja rĩu maya ndakĩrĩagĩria matiagĩthirire, ngĩmwĩra mathirire na wĩ muoyo. Niĩ nderiagĩria gũkagera gũkũ igũrũ ũguo hua rĩu thaa ici nĩngũgĩthiĩ. Ngĩmwĩra ii cũcũ ndũngĩthiĩ tondũ ndege nĩ nyandĩke mĩaka. Kĩnja kamwana gaka nĩguo kũnjĩra. Ngĩmwĩra ĩni ũragĩthaka na Ngai wakwa. Kĩnja kĩhoere ũrĩa ũkwenda. Ngĩmwĩra cũcũ mwathani nĩ ũhingagia merirĩria ma ngoro citũ. Cũcũ ũrĩa aruta mbegũ ya ũnabii mũhingĩrie kĩrĩa endete. Cũcũ ũcio ngĩkuhĩhia rũgano aninire wiki 2 peke yake. Jirani ciake arĩa makuithĩtie aciari ao me mũrĩmo makĩenda cũcũ ngĩrora ciana mũrĩmo. Moririe atĩ cũcũ wang'ania no etĩkĩre. Ahũrĩre thimũ akĩnjũria njĩtĩkĩre. Ngĩmwĩra nĩkĩ cũcũ, githĩ ndũrendaga kũmbũka? Rĩrĩ nĩrĩo ihinda. WhatsApp nĩ kweheria heragia. Rĩu ndamimitaga thimũ, ndamimitaga nĩ kweheria hagĩria. Mwathani arogocwo. Gwĩraga andũ a gĩthomo gĩa gĩthũngũ haha Embu handũ hetagwo Gakwegorĩ ngĩhunjia crusade ngĩcuka ũguo mwanake ũmwe anjikirie 2000 haha akĩnjĩra nataka kusomea ng'ambo. Ngĩmwĩra somea ng'ambo. Umeniombea? Sitio, si mimi, ni sadaka inaongea. Nguvu ya sadaka. Ũmũthĩ arathomera China. It happens. Wĩra waku no mũratohoera kana no kũnora tũraria kĩĩ gĩaku ũtatũhete. Mwathani arogocwo. Tusimame kwa miguu yetu. Hallelujah, hallelujah. Twagucokeria ngatho na twagũtĩa mũno we ũtũraga muoyo. Ithe wa maroho maitũ, we nĩ ũtũnyitagĩrĩra rĩrĩa twathiĩ kũgwa ũgatũrũgamia, rĩrĩa twarigwo Jehova Ngai ũgatũhĩgia,
rĩrĩa mwathani twanyitwo mateka nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ ũgatũcokia na wendo mũnene. Mũthĩ watwarĩria hinya wa magongona na ũrĩa magongona mekaga thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Amwe twanaruta indo citũ no tũkaruta na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire na tũkaga kũrathimwo, no mũthĩ nĩtwataũkwo nĩ kũrĩ hinya wa magongona marĩa wathanĩte thĩinĩ wa kiugo gĩaku. Tĩ Jehova Ngai no tũgĩe na kĩrathimo tũgĩkũrehera gĩcunjĩ gĩa 10, no tũgĩe na kĩrathimo tũngĩruta igongona rĩa ngatho, no tũgĩe na kĩrathimo tũngĩrehe maciaro ma mbere, no tũgĩe na kĩrathimo tũngĩteithia arĩa athĩni, no tũgĩe na kĩrathimo tũngĩrehe mũhothi wa kwĩyendera na ngoro nene, no tũgĩe na kĩrathimo tũngĩrehe mbegũ ya wĩtĩkio, ona tũngĩrathima ndungata ciaku twagĩra na kĩrathimo. Na Jehova Ngai tondũ watwarĩria igũrũ rĩa kĩgongona na hinya wakĩo, ndaneana ndungata ici moko-inĩ maku, nĩgetha Jehova we ũmeheaga ũgitĩri waku Ngai, kuma ũmũthĩ ũmohĩgie na ũmatanahie thĩinĩ wa ngoro ciao. Werire kanitha wa Filipi, wa Korinitho, meringithana wa Macedonia, atĩ Mwathani ona marĩ na thĩna mũingĩ, ngoro ciao nĩ ciaihũrĩte ũtana. Na ũkĩmera thĩinĩ wa Korintho wa 2:8 mũhari wa 7, o ũguo maingĩhĩtie wĩtĩkio, o ũguo maingĩhĩtie kwaria, ona ũhoro wa ũtana ũmaingĩhĩrie. Jehova, twahoya kũingĩhĩria ũtana, tũtanahe kĩgongona-inĩ gĩaku gĩkĩ gĩtwaragĩrĩria, gĩkĩ kĩrũaga mbara citũ, na gĩkĩ Jehova gĩtũnyitagĩrĩra. Ndaneana ndungata ici moko-inĩ maku, nĩgetha Jehova rĩrĩa rĩothe marutaga magongona rĩu mena ũguũrio, ti gũtindĩkĩrĩrio, ti mũtugo, ti ũkawaida, no mena ũguũrio tu, hena hinya ũkanagia na magongona, makĩruta nĩ ũndũ wa ciana ciao, makĩruta nĩ ũndũ wa mawĩra mao, makĩruta nĩ ũndũ wa rũciũ rwao. Jehova, kĩgongona gĩkĩ gĩkamaragĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe na Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Amen. God bless you. Muriega ona ni ndĩ mwega, Jesu nĩ aikarĩtie ngoro yakwa ĩna kĩĩrĩgĩrĩro. Twĩna maũndũ maingĩ, koguo nĩ ingĩmũhoya mũthikĩrĩrie tondũ ngũmathoma na ihenya. Services iria twĩnacio next week nĩ 1 hour with God mũthenya wa Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior citizen magathoma mũthenya wa Wednesday thaa 3. Mothers Union tutikuhetwo mathaa nĩ thaa 5 gũkũ kanitha-inĩ. Joyce kwa boy, okay, sorry, ndiandĩkĩtwo haha. Mothers Union tugathoma kwa boy mũthenya wa Wednesday thaa 8. Sorry, Tuesday. Amen. Joyce hau ndinanyita, no Wednesday nĩ thaa 8 kwa boy. Kwĩyandĩkithia kwa andũ othe kanitha-inĩ no kũrathiĩ na mbere. Registration fee kana mbeca cia kwĩyandĩkithia nĩ 200 evangelist kana gwĩ church elders. Mweri 27 wetatũ mwaka ũyũ tũrĩ nĩ Mothering Sunday, na andũ mathiĩ na mbere kwĩharĩrĩria gũkanyitanĩra na Mothers Union. Mweri 27th March nĩ Mothering Sunday. Itega rĩa vika witũ Reverend Tino nĩ mweri 3 o torĩa twatangathĩirwo mũthenya wa Sunday, nĩ mweri 3 mweri wena mwaka ũyũ tũrĩ thaa 4:30 cia rũcinĩ. Andũ nĩ marorio na gĩtĩo mathiĩ na mbere na kwĩharĩrĩria. Evangelist witũ nĩ aratwĩra gũtirĩ na kĩrathi kĩa kũigĩrĩrwo moko nginya mweri 23. Ndĩrehoka nĩ kwanjia rũciũ nginya mweri 23 mweri ũyũ gũtigũkorwo na kĩrathi tondũ ndegũkorwo arĩ hakuhĩ. Aciari arĩa othe mena ciana ciraigĩrĩrwo moko nĩ marorio mamaririkanie ũhoro wa ciũria iria metĩkanĩirie na ciana icio, na nĩ amũcokeirie ngatho.
Mothers Union no tũgathoma Tuesday Kabete Mother Church seminar kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Tuesday Mothers Union magathoma Kabete Mother Church seminar kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Children's Department nĩ maratũririkania nĩ gũgakorwo na fun day kũrĩa Royal Fun City muthenya wa Monday nĩguo rũciũ muthenya wa Monday mweri 21 kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ. Neno nĩ event kana mũthenya ũyũ thondeketwo nĩ diocese. Marĩhi nĩ 800 o mwana, iria ikarũgamĩrĩra transport na marĩhi mathako marĩa mothe magathaka mũthenya ũcio. No ciana cigakua packed lunch na swimming costumes. Twacoka tũkamenyithio nĩ gũkorwo na vocational Bible school kwambĩrĩria mweri 29 wetatũ nginya mweri 1 wa April. O mwana akendekana ciringi 300. Icio nĩ cia kũrũgamĩrĩra cai na snacks, mabuku na certificates gwa thikũ 4. Harĩ na poster yumĩte ACK kama Kabete Archdeaconry iretwo Rite of Passage. Nĩ tũramenyithio nĩ Archdeacon Venerable Dr. Richard Kamau atĩ nĩ gũgakorwo na Rite of Passage kũrĩa Gacio Junior Academy. Marĩhi nĩ 8,500 no nĩ harĩ na registration fee ya 200. Graduation day igakorwo mweri 24 kwambĩrĩria thaa 3. Nayo reporting day nĩ Monday mweri 14 wetatũ thaa 7 kũrĩa Gacio Junior Academy. Kũgakorwo wĩna mwana wa kahĩĩ ũngĩenda agimario through that Rite of Passage kũrĩa Gacio nĩ mũthenya wa Monday reporting mweri 14 nĩguo wa rũciũ, na graduation yao ĩgakorwo mweri 24. Marĩhi nĩ 8,500 no no kwĩyandĩkithia na 200. Organizing committee na family ya the late Peter Muthama Mwangi nĩ maratwĩtĩra ithuothe igongona rĩa kũngania mbeca cia kũrĩha medical bill ya Trufena wa Ngũi Muthama ĩrĩa ĩkũrĩa Kikuyu Hospital ĩra 500,000. Fundraising ĩyo ĩgakorwo kuo St. Luke's ACK Church Kĩng'ero mweri 13 wetatũ kwambĩrĩria thaa 8. Family ya Wambui Kũng'ũ wa Mwĩmuto Gĩtuamba nĩ ratũmenyithia gĩkuũ kĩa Richard Mũga Kĩrũgũmi na nĩ mwana wa Sarah Wambui Kũng'ũ kĩrĩa kĩonekire mweri 7. Andũ na arata nĩ maracemania kwao mũciĩ Gĩtuamba. Mathiko nĩ mweri 15 wetatũ. Ithuĩ family ya the late Isaac Mbũgua Kamau nĩ tũkũmenyithia gĩkuũ kĩa baba witũ Isaac Mbũgua kĩrĩa kĩonekire mweri 11. Nĩ mũrahoywo na gĩtĩo mahoya na kũmanyitĩrĩra na indo cianyu. Maracemania gwa Kavetũ mũciĩ. Mũthenya wa mathiko nĩ ũrĩanĩrĩrwo thutha-inĩ. Mahoya makambĩrĩria mũthenya wa rũciũ thaa 9. Family ya mũtigairĩ wa Mbũi wa Mbũi nĩ ratũmenyithia gĩkuũ kĩa Francis Mbũi Ng'ang'a kĩrĩa kĩonekire mweri 10. Na mathiko nĩ mũthenya wa Thursday aramithi mweri 17 mweri ũyũ. Rĩrĩa rĩgakorwo kana igongona rĩu rĩgakorwo ACK St. John's Mwĩmuto Church Grounds. Mathiko marũmĩrĩre kaburi-inĩ cia Mwĩmuto. Nyũmba na arata nĩ maracemania gwake o kwambĩrĩria thaa 5 o mũthenya nĩ tondũ wa mahoya. Nĩ tũramũhoya mũnyitanĩre na ithuĩ thaa 9 ũmũthĩ kiumia gĩthomo-inĩ kĩa macakaya. Ngai amũrathime mũkĩharĩria gwĩka ũguo. Kĩmenyithia kĩa mũico gĩa gĩkuũ family ya mũtigairĩ William Mũthee Mũthama nĩ gũtũmenyithia gĩkuũ gĩa Samuel Mũthama Mũthee kana Kahiga wa Themba kĩrĩa kĩonekire mweri 12. Nĩ tũkũmũria na gĩtĩo mũnyitanĩre na ithuĩ gĩthomo-inĩ kĩa macakaya ũmũthĩ thaa 9 cia mĩaraho gwitũ mũciĩ Gathiga. Mathiko nĩ mũkũmenyithio thutha-inĩ. Nĩ niĩ wanyu James Ndirango Kimani. Thank you. Mau nĩmo maũndũ marĩa tuma namo. God bless you na mũhe thenya njega. Sorry.
hena macicio matirwo kanitha-inĩ mũthenya wa Tuesday, gwĩciria nĩ mũthenya wa Tuesday, either last Tuesday kana last Tuesday but 1. Akorwo nĩ maku no woe kuma kũrĩ niĩ. Thank you. Asante sana Leader Grace na secretary wa kanitha, turogame ithuothe. Thank you muno kwa sababu ya kusacrifice teachings zila funzwa na evangelist Wachira, na Mungu akubariki sana, you are so gifted, na tutaendelea kuombea wakati ambapo nasunguka around churches kufunza watu wa Mungu. Tumemtuma na salamu. We are so grateful, kwa hivyo salimiene, na tumeshukuru kwa sababu of your daughter. Vikas Day tume raise 96,050 shillings. Na wapeana kwa mikono ya Mungu, aweze kubaki akiwa Mungu wenu na mbaki mkiwa watu wa Mungu. Naomba ya kwamba Mungu aweze kuwasaidia kwa hii wiki inayokuja, ambapo mko na mipango zile ambazo mko nazo na expectations. Naomba ya kwamba Mungu abaki akiwaongoza katika every decision ambayo mnafanya katika maisha yenu. Mwathani tuwahoya kwa sababu ya hizo familia ambayo wamefiwa, wapatie nguvu, wafariji kwa wakati huu. Tubariki sisi wote Mungu wetu wa mbinguni, ukumbuke wale wako kwa hospitali na wale wako na challenges tofauti tofauti katika hii maisha. Tunaomba ya kwamba Mungu tubariki tunapomalizia katika jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Na roho reri wa Ngai uria utengamenya kayo rotarie uri gare ngoro shanyo na gwiciria gwanyu negetha mutore mumenyete Ngai ona mumwendete ona kimoro wake Yesu Kristo mwathani witu na kio kira mutho kia Ngai mwenye hinya wothe ithe na murio na roho mutheru kiroikia na nywe na kiroikana na nywe hindi ciothe tene na tene. Mwathani aroikana na nywe mwathi muthie na wega, and God bless you so much. Hallelujah, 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 hallelujah. Amen, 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 amen. Wehoke mwathani rugendo-inĩ no mũmenye wega ũtarĩ nganja, ona wona thĩna guoya wĩ guoko-inĩ gwake ndũkahotwo, ndũgathikĩrĩrie ndeto cia andũ, rĩrĩa wĩna hinya ũmenye wega nĩ wĩtĩkĩrĩtio ũmenyithie andũ, Jesũ nĩ mũkũri wa kĩrĩndĩ, arĩa marĩ mbere rũgendo barabara-inĩ maika thĩna na maika othe.